ungepata mapema. This is the final boarding call. That was brilliant. Brilliant. Hizi ndio moments muhimu. Swali si umefika, ni umefika in time for what matters. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Uhoro uria uratukinyira ni ati ni gukugia na mbura nene muno ya muniko. Matuko maya turi hari na hinya gwitikia mohoro maria maragukinyira tondu maingi mamo magukinyagira me magathime maguta kana magemereirio ona ringi me maheni. Hari ogithima kimwe tu kia mohoro kiria gitari kyoiguo gitwe giakio na koguo mohoro makio magukinyagira toria matarie matongereirwo kana kurutarutwo mucamo wamo. Waigua ndeto inoro-ini ko ikinyanĩire pio na igakorwo ithuthuritio na ikaheanwo itare na kipendereo. Mohoro mainoro ni mega tondu ni mathuthurie ti matuhuhu. Mohoro mainoro ri undu wothe wa waria ri uthiaga direct na ni makiaragia ma ni tukenagio muno ni inoro irehaga maundu matongerirwo cumbe kana makarutarutwo. Inoro FM uyu ni mucio wa mohoro mathuthuria na kinyi na makinyaniru. Aikaria gatamayo uguthie mutamayo kinya gitamayo gatondo o kinya metondo-ini. Othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mokedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Bũrũri gwĩkũndũ a respect kũgũtondari ũcio ti bũrũri in fact nĩko gũgũaga tondũ one gwĩ kĩndũ gĩtaga sovereignty ya bũrũri kera na nĩkĩo devolution yokire nĩguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Mũrang'a wĩ Nyĩrĩ wĩ Naikuru wĩ kũrĩa kũngĩ guothe tondũ mathoko rĩu nĩ moka-rĩ ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia akauga reke thiĩ Nairobi ngethe indo rĩu ciĩ matũũra-inĩ tukeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri tukamathagumia nĩguo tũmahinyie nĩguo tũtaũkĩrwo nĩmo na kinyi na gĩkũyũ kĩega karagũthwo nĩko koĩ ũrĩa nĩko koĩ ũrĩa karĩgita na harĩa ikagia tiho ĩkagatea tiho ĩgũaga reka itũnyitithanie bũrũri na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ. Kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũga wa Waithĩra.
Oh yes, ucio tagwo Jane Leah na we kuigwa rugambiru kana kuigwa rwimbo rwo kamenya umuthi ni WCW muthenya wa umuthi tabarira ya kera most of the time tumidedicataga kuri airetu atumia na muno makiria aria maramatha iturwa cia kiuteti kana aria mari uteti-ini na kuringana na uria atumia makoretwo magithurwo guku bururi-ini especially airetu aya nini tugeta bunge no ikwihinda-ini riri aria mathuritwo kana nyumba ciothe cia iciriro andu aria ethi atumia kana airetu mathuritwo ni gicunji kia imwe tu hari igana kiu ni gicunji kinini muno no niki hihi gitumaga airetu aya nini marika uteti-ini makaremwo ni gutorania he mathina makoragwo kuo ringi ni ukoraga kwina hostility political hostility wakora gutina rira riega ria uteti ria kumashairira ni tondu ni uyu no andu makomari fragile na njire mukana eri ingi na onore ciama cia kiuteti ciumbitwo guku bururi-ini ni ndoto imwe itumaga wakorwo kwina masculinity nene thiini wa uramati wa ciama noguo airetu ateti aya nini makaremwo ni gwitiria kana makaga space yao wega kuria ciama-ini cia kiuteti ni maundu mariku mabatie gwikwo nigetha tutigirire airetu anini ni marahota kuona mieke ya utongoria thiini wa ciama cia kiuteti kana thiini wa thirikari ni tondu maingira maria nini no mekuhota guthii uguo magacirite utongoria-ini nginya eventually tugekora turi na president mutumia wa mbere no nginya gitutigirire ati 2/3 gender rule ni yathingatithio ucio ni uigiririkia wa kamiti ya IBC na honge iria ingi cithukirwo uigiririkia ucio na no nginya kamiti ya IBC itigirire ni ya enforce article 27B na article 81B ya gatiba ya bururi igie uramati wa iturwa cia utongoria na cia kwamurwo kuri no ndungi wigie uhoro wa nomination kana ithurano cia wamurani thiini wa ciama ndeto maita maingi ni kugagio kora ugekora hihi ni mwenye nguvu mpishe wakora mundu uria wina hinya wa kimbeca ringi niwe wekora ni athina certificate ya nomination ugwa agakihota gukirugangirwo yo agathi na mbere na agagithurwo nomination cingikwo na njira ya kihoto no gukorwo kwina gender balance na ona kamiti ya IBC ni ibatie gutigirira ati ciama cia kiuteti ikineana list cia nomination andu aria ma nominate nigetha mahuranire iturwa itiganite list yo ni balanced ina mbeu njithi ina atumia na ina arume uhoro ngi ni uhoro wigie gutigirira ciama cia kiuteti ati ni cira guarantee andu aya ethi airetu aya ethi meyumiritie kumatha iturwa cia utongoria ati ore kuri thie ni tondu ni meyumiritie tondu kwiyumiria kwiyo ni qualification ya mbere ore kuri thie no matiriegirwo handu either ni nomination kwina nomination nyingi ikoragwo kukuria county assemblies senate na national assembly na nginya na positions ingi thiini wa ciama cia kiuteti kungi kwoguo no makorwo airetu aya nini maraingira uteti-ini no makorwo mena mieke mega muno kindu kingi ni uhoro wa zero tolerance hari uhoro wa gunism meitu ino yagagagia andu violence uhoro wa cyberbullying harassment sexual intimidation maundu macio mothe ni maria atongoria ethi airetu kana atumia mageragira muno makiria uteti-ini wa guku bururi-ini ningi no twende kurora uhoro nginya wigie economy besha andu aya nini ri mangiruta besha kucia gwika campaign tondu ni tuwi campaign cikoragwo ire very costly ciama no cinyite itemi nene ni tondu no ci waive kana cinyihanyihie marihi maria ma nomination tondu he besha iria andu marutaga kuria ciama-ini nigetha mundu ahote gwika ati kuriha nomination so no mehererio marihi macio kana manyihirio mari airetu anini ameyumiritie nigetha makahota ku afford ona kana ni mekuhoya aciari ao kana mekuheo ni well wishers magakorwo matirabindu kugiginyana muno nigetha mone besha iria ona kana cikieherio biu to nginya ikorwo ho ni tondu kuri na aria mena financial muscles kana mena mihuko mirikariku na ni marahota kuriha certificate icio uguo besha icio ciacio mena mihuko miritu mirikariku ri no ikihuthike tunini tukanyitirira aria ningi kuri ciama iria ciakite ta kiama kia UDA kiama kia ODM kiama kia Jubilee iria ikoretwo thiini wa uteti kwa ihinda iraya ni cire besha iheagwo cia political parties besha icio no irumage kigina kiu ikoa ikamenya twina mbeu njithi airetu maigana ona marugamite tukuma fund na besha ici nigetha mahote gwika campaign ciao ni tondu ni candidates aitu kugithi uguo ningi ni tugukorwo tukiona airetu ingi makiingira nyumba-ini citu cia iciriro uhoro wigie ningi fair media coverage taru uguo twitite airetu aya nini ni gukumenyithia ni amakinyite umuthi
tukamaheaga mweke tukamahe platform nigetha makahota kwiaria kuheana ideas ciao iria menacio mibango ya utongoria iria menayo na maundu macio mangi mothe na horo wigita mentorship na nikio twitite Liz Muthoni wa Mbugua MCA wa guthurwo kuria wodi-ini ya Kinyona na ningera matha gitiro kia Mũmbunge mutumia agoka akahe mentorship aire tutaya nini meguku muiritu gwitwo Diana Gathoni wa Kimani kuma kuria Githobokoni Gatundu kaunti-ini ya Kiambu na Karo Muciri kuma kuria Ngariema kaunti-ini ya Kirinyaga tukamatukania na Mheshimiwa Liz Mbugua ni tondu no mutongoria mwithio nake no ena experience thini wa utongoria nigetha akamateithia kamahe mentorship makona uria aracira na ona mariki uguo nginya off cuff mari na kuja wa studio no makwaria akamatara wega uria mabati gwika ningi horo wa mentorship ingi ni tuonete ni ndonete my friend gwitwo Mheshimiwa Karo Muciri ari gikaro giake Kewopa ona ni koretwe kinyita itemi nene hari kumenta atongoria nini na tungigena ikundi ta icio irathie gikaga uguo no tugie no tongoria mwega no togu ndakumenyithia tongoria ciothe ndakuhutirie ni marikitie gukinya na nigo manyitwo geni ihinda ritari haraya inde nyambe ngumenyithia ati kuria ogikorwo we ni utukirirwo hihi uma micemanio ni muguthiete ndia ya hwaini na arataku kana watukirirwo hihi ni undu wa mawira matiganite ndukae kumakania uria kuinuka ni tondu ru kwina Wigo ureka atia urabatara kuingira haria app-ini yaku ya Wigo ugetia ngari ya taxi ya Wigo igakuinukia nginyagia o gwaku mucii utiramakania kuri ori we aikorwo we kundu kuria thiini fiu kuria interiors we na wina app ya Wigo wetha ngari ya Wigo taxi ona kana ni mathaa mariku ni ukumiona ikuinukie kana gutware kuma point A to point B kuringana na kuri urenda guthie undu kama keuge gwitu ni na thiini muno gwatuka gutire ngari ngicioneka ko utigo ngari cia gukua migogo ngari cia gukua mboga na waru aca riu thaici kwina Wigo taxi njega ciroka igagukorwo nginya hari uri waingira ni ukuona igaku ire hakuhi ni ugukuona no nginya ukorwo downloadite app ya Wigo nigetha ikorwo iri thimu-ini yaku kugera App Store kana Play Store ukorwo nayo nigetha rira watukirirwo ndukae gutinda ukimaka ukiuga ona ni ukuraririra kwene thiku ici andu matirarago oguo kwene andu ni mathukire uguo etha app ya Wigo ukorwo nayo thimu-ini yaku nigetha ndukanae gutukirirwo ta Ndutura Karimo nakio tugaga when it matters we go na kukura gwa cheza kugera star 779 hash kuri na mbeca ciaku ureka kaundu kahuthu muno kahinya star 779 hash warike gwika gwa gikorwo ni rita ria kuria mbere urathikiriria ngigutariria uria ugwika ni ugukora ceceni cia Royal Media Services hari iguru ni Radio Citizen na baigire ni Inoro FM na tondu urathikiriria Inoro ri uthi haria namba igiri icon hindi urathaka rita ria mbere ukiriki Inoro FM warike gwika uguo maita maria mangi uguthaka kana uthaka maita magana maigana nduri hindi ugacagura ceceni ya Inoro FM ringi ni tondu ni data yaku ni yarikie kuoyo riwe waingira haria urimenyekaga wewe wa Inoro warike gwika uguo ingira haria option 1 ukore kindu gitagwo Cheza Box wahinya Cheza Box igukurutira mathanduku mana box 1 box 2 box 3 na box 4 box icio inya hari na igiri cina mbeca igiri nacio itire ni tondu no ni betting ici igiri ri we ni wewe namba yaku ya munyaka muno ikoragwo iririku ni imwe kana ni igiri kana ni ithatu kana inya o iri oya wea box ina mbeca ni gutumira message ya congratulations ni wa shagura box 1 kana 2 kana 3 kana 4 na ina mbeca cigana ona ugekira wallet-ini yaku ya Cheza haya ugikorwo ndugukorwo na munyaka ucio muno hihi ni wagaria maita maku mere matatu na ndunahota kuona box iria ina mbeca ni ndina ciringi 15,000 ndenda kuheana kana gukorwo ngiheana utugithiaga na mbere na tafarira ya kera ni tondu muthenya wa ira ndinahota kuheana mbia ni nguongera icio 5 iguru nigetha ciuke 15,000 kuri mundu wothe urite no tarite ukuria no tekuria no bata munene ni yandikithitie kugera star 779 hash ningi no kuri na Cheza Jackpot na Cheza Jackpot yo uraigirira kindu kinini kuringana uria ungienda warike kuigirira mbeca cia kinya cigana kuma ciringi 99 kuma ciringi 99 nginya maximum ya ciringi 3,000 kuringana na kiria urenda uratarget kuria na yo no Cheza Jackpot urare kuma ciringi 1,000 nginya ciringi milioni 1 Cheza nayo Cheza Box urare kuma ciringi 100 nginya ciringi 100,000
uguo ni wendi waku we ni ukumenya andu ngwicire macoketie ciana thukuru andu matire na kanyamu kau kanini we na kore ingira kuria wone kana gekuhurithanio maita nigetha nani ngoro ngigwitira ciringi 15,000 ora turathie na mbere na tabarira ya kera hwaini wa umuthi na tondu ageni itu ni marikitie gukinya Mheshimiwa Liz Bogwa MCA wa guthurwo kuria Kinyona na Diana Gathoni wa Kimani unake ni wa kuma kuria wodi ya Githobokoni county ya Kiambu na Karo Mushiri kuma kuria wodi ya Garia county ya Kirinyaga mari guku na tondu kwiragwo mukurugaya oni ari angikugaya na ninge muriganio ni uri muriganio ni uri tha karibu sana Mheshimiwa Liz Muthoni wa Bogwa. Thank you so much Jeff. Yes. Na wabere ni gucokeria ngatho o ringi. No Wednesday koragwo for girls. Ino ni ya girls. Ino ni ya girls. Inyu muritagwo Inoro girls. Inoro girls and we are very very. Tutikona na Kuru girls. Tutukuya na Inoro girls. Kabisa na tukenete. Yes. Ni gutuma tuke nigetha twaranirie. Twaririe andu aingi aria me matuthikagiriria. Ona andu aingi mangienda. Ugakorwo niyo rucio ruguka niyo magoka metagwo Inoro girls. Wa mbere muthikiriria witu ndakugeithia o hario hothe uratuthikiriria na nitukenaga Jeff rire ndathi na kumatura manjiraga tutina koma tureterere nginya murikie biu na koguo ni kuga andu aitu aria matuthikagira ni makenaga nikuo githiete kuria Gatanga na nikuo guthiete kuhurukia mwalimu murata wa sister yake ni murata wakwa muno atumana Bishop Wanyoike wa kanitha wa Anglican Thika Diocese na akinjira geithanie ningi hena mwanake murata waku wetagwo Brian Mutetezi Brian ni wa itura riakwa acio ni anake aria maraciarirwo ta Karo riu ndakiheiria hau ndakua acio ndamutuagira botha ngamagaragaria mahiga-ine ku na riu gucoka kuona ati ni andu matuikite agima na andu ona omena mentorship njega andu mekuhota kwariria andu nginya matura ta youth ni njiguaga ngenete muno koguo onake ageithike o haria ageithike muno na ni ngenaga ni kumenya ati rucio rwa anake aitu ni rwega icokerie Karo ngatho na my sister Diana Karo ni ngoretwo ngigubuatirira na ni ngoretwo kumahindira wokire ria mbere kumahindira twaririe riu ni ngoretwo ngithie nginya mitandao-ini kurora ureka nigetha ngakimenya tuiritu twakwa na ni kumaka by the way Mheshimiwa Liz no kohe mundu urigagwo atiriri niki tuma ndinde ngita Mheshimiwa Liz ni uhoro wa mentorship na nikio gwitire tuiritu tutu niguo tondu we wi hau ni ukumonia haria ungegera haha no ugwo irima no ungithema ugere haha ni ukumira mwana uri ungi and I can say she's doing very well. Yes. Karo ni ndimufuatite ndareherwo Diana na kinigwambiria kugia na study nake na njuge otogo wauga nigetha tuhote mageithanie tuingire ndereti-ini gutire kindu kiheaga mutumia witikitie mutumia urenda gutwika mentor gikeno kuona twana twake tukirugama na twana twake tugitwika kindu and above all ona magineneha gukira uria we uri na we tondu ni njue ni ufuataga ni wonete ni ndina tuiritu twakwa mentite and actually almost ona kungikorwo ndina undu ngwikaga even within 1 week ni no ngoro airetu akwa makindutira wira Lucen murata waku ndina Wangari ndina anake me university metagwo wakina Steve na koguo every time ndamona magika wega ni ndiginya kamunjaru kangi kacia gokire kuria gwitu Kinyona aciareke mokite gutua macani etagwo Wino hona bo Wino wa Kinyona Wino andu meciragia ni munjaruo utakunyita kana utekumenya uria kurathie no mwanake ucio okire mamu wao magitua macani ku mahanire andu aku aragia Gikuyu eka maundu and so I have mentored him na ginyona njirire finally ni ngatuika senator wa Murang'a County that means tungi embrace andu anini tungi aga kurora kuria maumite tungi manyita ta ciana citu na makaiguaga o haria hothe mari ni mekuhota kunyitwo wega ni undu tungigithondeka ni njugaga onani ni kunyitwo ndanyitirwo guoko no ria ngira Karo kwe andu mangikomenta mundu oyaga kiria kiega we uka concentrate na maundu maria mega maria meguguteithia tondu ungimentwo ni mutumia ura behave ta gun finally utongoria waku urikoragwo we utongoria wa uguni kana ona wathie handu andu makariga gwatiriri mutumia ucio
ni arakiuga ni ekwenda no kai ungikaigwa andu mambiri gwikira noka ni tondu mucera na ni mukundu tondu mucera na mukundu akundu kagotake koguo ni wega Diana na Karo ukikienda mentorship ugakimenya mundu ucio rakomentari weri ni araheo gitio in the society mundu ucio ni mundu ngiuma tondu ni hau nginyete ni kunyitwo ndanyitirwo guoko na kwira gwatiriri mukuru nyonia kugaya wonie aria angi koguo twi haha ndu wa aya twi nao na aria maratuthikiriria ona aciari a ciana cie miciini kana cie macukuru-ini kumahe confidence ati rucio rwao no rutwike rwega na koguo tukiri thayo na nie these no ndiraki magara Murang'a kigeithagia andu hau tondu riri itari na bado kuigua ni amwe kina kuria Kinyona na bunge ya Murang'a gatagati ka atongoria aria mekuo athuri ni ndang'ang'anire nao na ngithurwo ngituika deputy leader majority koguo wi mwiritu wi mutumia I'm very sure gutire ya undu tangitwika kana guti kundu tangitwikania na riu Ngai atuiga muoyo 2027 andu a Murang'a ni ndiramahoya ni ndirenda gutwika maitu wa county na ni ndirenda gucokia riru wa Murang'a wa mutumia na gitio kia utongoria wa mutumia na mutumia ogwitwo maitu to gwitwo tu maitu ni nguhe gitio but still ndi mutongoria ko ngurehe gitio na ndehe utongoria koguo ni ngenete na ndiretikia andu a Murang'a turagituma andu na ni muguthi munyitiriire mukahe kura cianyu na kia magitu kia DCP kia Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Asante sana. Karo. Yes. Karibu sana geithia muthikiriria na ukihota gwitariria no kodina gweta marito maku wega ndio gacagaca-ini nikyo nyenda mundu agecokera ringi. Okay, thank you. Ndagicokia ngatho ni gucoka guku Inoro. Thank you for the invitation. Na bando njokie ngatho kwi association ciria tondu ndianjirigite ukundariria uboro wa training twetitwe and coincidentally last week twari na training icio umaweta yake wopa na bado ni twathire training ya mthenyena yatagwa young women in politics na ni twagithomire maundu maingi muno tondu maundu maya ni katurenda mundu angi to prepare tumenye thabari icio kuragwa atia njeta Caroline Njoki wa Musiri witu ni Ngariama Gĩcũgũ Kirinyaga county na no ndirabo ya andu mangaria mawira wa kumatungatira 2027 gitike MCA na tondu kwiragwa ndwarigate mburi ya mundu ni riu gite giki ni open bata ubote kuingira ground kaune kega bata ubote kuingira ground na andu mabote kugwitikira undu cungi ni njokeria ikari monde mangaria mangatho ogulizi arauga bena andu matakomaga magithikia show ino na no wega nginye ngethi ciao ni ndiramuna mtandao no kamaranjira tuthi na mbere na conversation ino majoramu mapita mbarathi wa kia mutugu bena Kariuki wa kia mutugu nyaga wa mai they are a lot na bado the young aspirant maria mandumire na ngethi makumagia Karumande na Kabare ndakinya ngethi ciao na muthuri ebo anjire tagwa Murethi wa Gatuto anjira nakue na njira ngukinyiria ngethi ciake na itheka muno na ngethi andu monde mathirikwa marungeto makabari manyangeni na kia mugumo ndimere abe mena njamba ingi boto kumarutira wira na kumatungatira and finally njokerie aciari makwa ngatho nundu gumathiete na mbere kunyitirira na muthuri nyendete muno guka wakwa etagwa Mugwa Karuga na kenenjo thaisi ndari arakoma aroba uno arandikiriria no githigio gacucu exactly kiogu ndi macokirie ngatho ni kuthina mbere kunyitirira and of course ndi excited kugana gikaro gikio munde thank you asante sana Diana Gathoni wa Kimani uhoro waku Atimuru geithia athikiriria na ndwakirigane ni andu akura Githobokoni ugitutaragiria marito maku wega ni atawikaga ni ati urenda macio mothe wa mbere ni gucokia ngatho ni guka studio ino ya Inoro FM wa kere ni gucokeria ngatho wita Jeff ni kuni invite guku Inoro FM wa gatatu njuge njitagwo Diana Gathoni wa Kimani niko gaka kadaina kaumite kuria wadi ya Githobokoni kuria nikuo gwitu ni gucoka ngeithie
andå igana ona akuria githobokoni unginjitikia mageithie riu to niwe marathikiriria ni ngwenda kugeithia aikari othe a githobokoni ndimire gaka niko Kadaina karia marakona kuria social media ona ku matura-ini niko gaka gekinyirie guku kwa Inoro FM joke geithie mafans Inoro FM wa gatatu geithie arata kwa othe na family itu haria hothe mari mami na baba ciana citu ciothe ndingiriganirwo ngina ni guka haria Kimunyu etagwo guka John Mushina joke geithie athuri nyendete muno akabathayo ndimendete muno ya baba akwa ni Magic Mentorship na ndimendete muno Kadaina niki karenda kuria githobokoni kana Gatundu okay Kadaina gaka ri karenda aciari makanyitirire tondu ni konete kwina ihoro inene kuria githobokoni na ni karoria aciari karahoya kirathimo wa mbere tondu kirathimo kiumaga na mucie kakiuragia aciari makanyitirira giti-ini giki kia MCA kuria githobokoni ni kirathimo kiao ndirahoya na wakihoya kirathimo makuheri ona acio angĩ metie kura etiguo good Liz ni wakiona tuiretu twaku I'm very happy ndona na kindu kira kirangeni ni atiriri airetu ni anini muno no no igwa iko kiao gutire handu marogora ona gutire handu maratwenye ona hanini marari giko kiega that means ora mathi kuria ground nimekota kwariria aciari ao wega maguka mamaiguithie na mamaheke na mahayo kura so umuthi ri turamurika uhoro wigie young women in politics kana airetu rua ya nini tondu nayo wakingiririo tetini uria munini nigetha turore challenges iria mageragira na ni maundu mariku ni atia hihi thirikari na honge itiganite cibatie ukorwo igika nigetha kuma thondekera atmosphere njega ketobe turore hara haciam horo wigi ciama uria ciumbitwo maita maingi muno makiri nomination airetu ya nini ni magaga kwikora na kamweke ni tondu kuri andu ma bulldozer either mahuthira bia ciao finally muiretu ucio ona ari na kiheo gio tongoria wakora ni athinikanio tobe tumurike uhoro wa nomination cia ciama wa mbere nyambe njokerie airetu ya ngatho muno Karo thikagiriria gikuyu giake yani ngaigwa ona already gikoragwo gicama uria makiaragia kuria Kirinyaga ndaiva kairetu gakwa actually Jeff nokoro muiretu runda ngadi mamu wao ona Karo ingirora muno nokoro ndi mamu wanyu because hindire ndegilia politics ndana miaka 20 something riu gicoka riu gikinyitie miaka 40 nukuona ni ndahota gukorwo ndi mamu wanyu na ingienda muno onogwo ndakena ni ati ni murahota kwaria ruga yanyu na njire muthikiriria teneri andu mangiumire Nairobi macere macinani ciana ciothe ciathomagira academy ciana ciothe ciathomagira Nairobi cioka macinani tuonaga ona ndungireka ona mathambia gikombe ona ndungireka meke undu tondu tuonaga ni andu afata muno tondu matiraria gikuyu yani ona cucu wao oka gucerwo ni ciana matangihota kwaria no uria muturire urathi guikarite riu ni hindi umenyaga ni urimo na ni kwaga kwimenya wa mbere no nginya ukorwo wi mutongoria uramenya kwaria ruga yaku communication no nginya ko njaga Nelson Mandela augire atiriri ungienda kwira mundu uhoro au nyite ndakaunyite na meciria ni unginyita undu ni uthiaga ukora ni evaporate no ungiariria ngoro ya mundu andikaga na igatuika kindu kirathugundika ungithi kuhoya guka kura kana cucu kana mutumia ucio wa gicagi utathomete wa mwariria na githweri aigwa kaundu kamwe tu kanini kahituka gaka kangi ni kamura no ungikorwo wina confidence ya gukorwo ni uramenya ruthiomi rwaku it is very important tondu kumwariria umwenderia kioneki na mundu uria uhotaga kumira tene guthi gucagurana ni mutumia ucio ona utangihota kwaria githungu kiu waragia utanginyitithania githweri wega ona matiwe githweri no wamwariria na ruga yanyu wamwenderia kioneki giaku ni amenyaga tondu wi muthomu wanjariria na gikuyu no wakinya haria hauma hario githungu kana githweri yokwaria so that one is a plus ni nyumba gwakwa rule number 1
niĩ njaragia Gĩkũyũ niĩ nyendaga ciana ona mũndũ angĩrehe mwana wa gwakwa amenye akĩinũka gwake agũthiĩ akĩaragia Gĩkũyũ tondũ twĩna atongoria anene mũno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na we nĩ wonire ona korwo nĩ gũtigĩrwo matigagĩrwo utongoria mũndũ ararũgama nena capability ya gũtuĩka nginya gũtuĩka mentadi atuĩke MP agatuĩka future president tondũ kwao kwĩna kĩhumo kwĩna mbaũ ya ũthamaki no mũndũ ũcio ndangĩhota kũrũgama aria ruga yake ahoe kura kwoguo nĩ ngwenda kwamba kuga ũndũ wa bata na ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya we wĩ Mũgĩkũyũ wĩ ruga yaku ũrahoya kura ku na kumenya Gĩkũyũ ri gũtingĩgirio menya thiomi ici ingĩ ciothe that is it in fact ũngĩamba kũmenya thiomi ici ingĩ ciothe Gĩkũyũ nĩ gĩgakũrema Gĩkũyũ nĩ gĩgakũrema wambe ũmenye ruga yanyu ũcoke ũmenye ruga icio ingĩ ciothe so ĩyo nĩ qualification ya mbere nĩ tondũ maretha iturwo kũrĩa macinani wodi ikoragwo kũrĩa thĩinĩ wodi ĩrĩa wathiĩ gwetha kura ĩ kũrĩa macinani number 2 nĩ kĩũria kĩrĩa woria ũhoro wa party ciama na ũhoro wa ũtongoria na andũ anini nĩ kũrĩ disadvantage ya mũirĩtu mũnini na mwanake mũnini mwanake mũnini nĩ ahotaga gũswim na ihenya thĩinĩ wa party politics na akahota gũthiĩ nĩ ta gũthambĩra athambĩrĩte ũguo ona maĩ-inĩ mena gĩko we nĩ ekũhota gũthambĩra ihenya na akinye o hau mũirĩtu ambĩrĩria gũthambĩra haha hanini o kũrũgama tu Jeff kĩndũ kĩa mbere airĩtu aya no mambe witness mamba kũrorwo ũguo na rĩu aya matihana ta ithuĩ tondũ ithuĩ twarerirwo na nguo iria ndaihu twacinaga njuĩrĩ na gĩkombe kĩra makara ithuĩ twethambaga magũrũ ũkoma ũgakinya thĩ ũgathiĩ toro nguo ciacuragio haha igũrũ ikakũgwĩra ũtukũ mwako mamũrĩ atatũ mwathuguma ũrĩa ũgakũgokĩra omĩte nĩ sawa ũrĩa wathuguma nĩ ũrĩkũ aya rĩu aciari aitũ arĩa marenda kũmahe kura rĩ no nginya mu differentiate Gen Z aya moka makienda gũtungata niĩ nĩ ũgũka ũngore dailies ũrĩa njĩkĩrĩte ndũkaringithania na mu Gen Z ũrĩa woka kũhoya kura maica make na mũrerere wake na harĩa arĩ nduratwarana na ũrĩa niĩ ndakorire niĩ gũka gũcenjia njikare ta inyuĩ ona ti mũndũ ũnjĩraga ndirĩ sawa niĩ mwene nginya ngiuma nyũmba nĩ ndĩraigua ya ũcio tiliz no aya rĩ ona tihane anini ona Kinyatha nĩ megũthiĩ mahoe kura nakĩo ũratuĩkire atĩ nĩ magĩire Nairobi gĩtĩo mũno atĩ mokaga Nairobi na pajama na Crocs nithuĩ twethambaga tũkarara tũkomeire nguo cihũrwo bari tũka Nairobi mũragia atĩrĩrĩ Esther tajira atĩrĩrĩ iratũ icio ciothe no mendaga maratũ mau makũharũkio guo Crocs na thogithi ũcoke wa mũtwara nduka-inĩ ithuĩ tũwĩtarwo ũngĩndora gabũrana gaka ka fitting wega mũirĩtu ũcio wakwa nĩ marika maya ma Gen Z ekire gĩburana kĩbagi gĩcuhĩte ũguo kĩhana kanjũ ũngĩthiĩ wone mũbuto ũrĩa agũra ũkarigwo nĩkĩ gĩkĩ wa mũgũnda na rĩu harĩa makinyĩte rĩ rĩu nĩ ũrakĩenda kũrera na nĩ ũrenda gũkania no nginya ona we mũciari ũkarora harĩa mathiĩte kwoguo aya airĩtu anini magĩũka kũhoya kura a disadvantage nĩyo ĩmwe mwĩkĩrĩre wao nĩ moka mwĩkĩrĩte butu cikinyĩte o kũu nĩ moka mwĩkĩrĩte makeup mũhana andũ a gũcorwo kwoguo aciari mamba gũkũrora ũguo kairĩtu kau rĩ inyuĩ nĩ muonire kahana mũcoro kahana kadoli kana mũndũ gagwacũrio yani kahana ona magatirĩrĩ gatarĩ ta gacaitani nĩ kararia wega no naigua so ni ũrĩa ingiuga aya so what representation no mere represent kuri ciama icio cia na kuri aciari number 2 kuri kiama kiu ura support na wĩingĩrĩte kuri ona challenge gwĩ ciama imwe ciena andũ very evil ũgũkora atĩrĩrĩ airĩtu aya nĩgetha mahote gũfitri makũhĩtũkĩra moko-inĩ ma andũ aingĩ amwe makĩhenagio nĩgetha ũkaheo tigiti wa kiama kiu no nginya wĩke 1 2 3 ona mwe nĩ mekũhenio
makahuthirwo mĩĩrĩ yao nigetha uhenio ati ni ugeka atia ni ugateithio. Number 2, muiritu uyu ni munini ndari na mbeca ndari na resources icio nyingi rĩngĩ ona ni hindi araumire cukuru no ni araigua ena mwĩtano athi akora MC uria maracindana nake ari athokomete miaka 20 koguru muiritu uyu ni tondu wa ni ena mwĩtano no ndari kindu ugekora muiritu ucio aingirire mathina-ini na akaingira magerio-ini maingi na uyu wathie kumuhenia amuhe mbeca after wiki igiri aga kuingira na terms icio ria we arenda akambiriria kumwanika no anyita challenge igi yao wateithio goko kanu no mundurume kana mwanake muyuthi matire o matikoragwo na mathina mau kana ni ateithirio ni mutumia we handu tondu na gukirio atumia aganu kwi atumia na kio ndirerire mundu ungi ndukage kuhe muyuthi kura ati ugi ati urenda mutumia mukindire kwa gohana ati kwi atumia ona mena miaka 60 ona mena miaka 50 ihunguyo atumia aganu ona nio mena mitugo yo riu gaka gokire gatire kindu na nikena uhoti riu no kuhinyiriria kagatia ahinyagio koguo ni nguga atiriri even in parties ugakora ni mahinyiririo okorwo ni tohoro wa tene ni gwakoragwo na mbeca cia mobilizer go thiini wa party ugakora party ni rahota gu support andu ni ugurirwo ngofia ni ugurirwo t-shirt nowadays ni mwake kiama ni wigire from the scratch mwake kiama koguo ndiri hindi inginyitithania Karo na Diana ati mehare andi because no ngihurite kiruyu miaka iganona koguo utangikorwo na mundu urakomenta utangikorwo na mundu uraguteithiriria no mekore makigwa atiri ni maingirire kuhinyiririo tondu ona ku access indo icio ona party no ikorwo ina leadership ihare iguru njega no gatekeepers aria mehaha mamundu maya metuaga nimo marauga kiama-ini no nita mabouncer meha uguo ni kuhuthira mahuthiraga ki airitu aya aitu so what I will tell them ukorwo na presentation njega we umenya atiriri we guko no ngikira kinyathari gutiri mundu urakuria we guko no ngikira gataiti uguo gutiri mundu urakuria mundu ni endaga ku differentiate de Nairobi na de ku ndathie gwetha kura tondu muiretu munini uria ndiraikaraga de university no nginya njenjie nyambiririe kuingirana na andu aria mekuria marahe kura koguo ni ikiuga party-ini mena ugwati wa kuhuthika uru thiini wa andu aria mathie kuhoya kura na no megukura makijanjwo nie teneri itakinyete ru kumenya ati andu mendaga o makoro mekirite miniskirt no we mutongoria we arakujanji ena mukato ukinyete haha no we arakwenda ukorwo we very presentable no ni ndacokira gukukirwa atiri tondu we niwe mutongoria so you have to lead and then uhote kumasejia ko no njuge ni makoragwo na challenge icio orwa ku mobilize finances orwa kuhuthirwo urucia maini mundu ningi kaire tutagaka wahota kuona getumite kiama kendie kiama ucoke ukore nomination cia kinya mundu toyo angiaga kumiki kana ona Anita Diz ingiaga kumiki wirutire mae mwiri na thakame ugacoka ugakora andu very evil mundu atiga muiretu toyo hendiria list ya nomination yauma andu makarehaga girlfriend ciao hau andu makarehaga andu ao wamutiga watiga wamuhehenja no wega gukiwalk na mundu ukuhota gwika atia kumuteithia mundu kuhota kumwira atiri thiini wa kiama we ndugathiage okwaria na kou mahuti-ini kuhoya kura na andu na uti mundu ramenya uri oreka so you have to associate kuri andu na ru ni kwega tondu mitandao ni yaumirire let people know what you are doing makamenyaga rizi atinda kuna ekiro nigetha ona mwene kiama angiga disappoint andu aria me mashinani makaugaga mundu ucio ndari ngatho kuringana kairetu kau uria karekire atia karerutire wakere we mwene we muiretu no nginya ukorwo we muiretu wina mitugo tondu we gicicio kwi airetu angi ona atumia angi Jeff mitugo yao arera andu ni kumatongoria no morals
morals ciao ndari ukarigwa atĩ ona atumia arĩa megicagi mararigwa atĩ no tũkwĩhokerie we nĩ wonyuaga mũno wĩ mũirĩtu na gũkũ ũthiaga macinani wĩ mũrebi we nĩ we umaga he mũndũrũme ũyũ ũgathiĩ harĩ ũyũ ũngĩ we wĩ mũirĩtu mũnini okorwo ndũrĩ na family we nĩ we ũĩ kũrĩa athuri maiyagĩrwo ũraiya ũmũthĩ rĩu aciari na andũ arĩa mena kũrĩa mamenya mĩtugo yaku matingĩgũtrust koguo ona we wĩ mũirĩtu mũnini na nĩ mau nĩ maũndũ marĩa mũno na nĩ wega ndĩmwĩre marĩa mũtangĩrĩrwo mitandao-inĩ ndĩmwĩre for sure mũtumia nĩ aroragwo na maũndũ maingĩ mũno okorwo wĩ kairĩtu wĩna mwanake mũrata waku na ndũkũhigĩtie nĩ ũkũheo challenge ya kũrio wĩ mũhiku rĩu nĩ ta ume thukuru ũhikĩte it is not a must qualification ya gũthurwo to nginya ũkorwo ũhikĩte ona kwĩ mũndũ ũngĩkorwo atĩrĩrĩ rĩngĩ mũirĩtu nĩ hĩndĩ araumire mũngĩkĩmũria mũthurire ekwamba gwetha wĩra kana kwamba kũhika number 2 ona kwĩ mũndũ ũngĩ wĩna mĩaka ĩthiangĩte rĩmwe nĩ andũ nĩ matigae kũjanjia andũ atĩ anga ndũrĩ ningĩ kũhika na kũhikania ĩyo nĩ choice ya mũndũ niĩ tarĩu niĩ ndĩna family niĩ ndĩna mũthuri na ndĩna ciana no hatirĩ handũ tũgathiĩ na Kĩmani wakwa atĩ twathiĩ mbunge gũtirĩ handũ arokĩra we arokĩra tu support arokĩra tu okũnyũmĩrĩria arokĩra tu okũnjĩraga nyina wa Esther haha nĩ ũngĩkire ũũ no nĩgetha tũteithie andũ koguo nĩ wega mũkĩjaji airĩtu taya rĩu ũru nĩ ũgĩkorwo atĩ nawe ũrendwo ũheo kura ndũkũrio mũthuri no nĩ marona ona nĩ maragwĩtigĩra tondũ ona no ũkĩia thuria kana arorio ta mutumia ũrĩa wakorirwo gĩthima-inĩ nĩ Jesũ akĩũria ũyũ wĩ nake nĩ wakaigana ona atĩrĩrĩ ona wĩ na atano ona ũyũ wĩ nake ti waku so mutumia nĩ aroragwo maũndũ menyitie na nĩ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ nyonete kĩngĩgũteithia ta wĩ mutumia wĩnyitĩtie andũ mageragio gwethera ndoro makamĩaga ndũkĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo igana kwa igana but ũngĩkorwo no ũhote kwĩnyitia ta mutumia okorwo ndũrĩ na family eterera wagĩa-rĩ tiga gũkaga na gũkũ bara kwĩruta njaga okorwo wĩna mũthuri na wĩ mũtongoria nĩ ũretha gĩtĩ kana wĩ handũ ũtongoragia na kanitha-inĩ ona center-inĩ ya macani twĩka kĩonereria ndũngĩgĩkorwo nĩwe mũtumia ũrĩa kĩhũngũio mũno coke ũtwĩre atĩa nĩ ũrenda gũtũtongoria tondũ integrity maũndũ mau na morals na wacitukania nĩ ũkuona nĩ indo ingĩgũteithia nĩguo nakwĩragwo ingĩthua ndongoria itikinyagĩra that is it Karo ũrĩ ta mũtongoria mũirĩtu wa mbere wĩ mũirĩtu mũtongoria itiguo na nĩ umagĩra kũrĩ andũ na ũkamahe kĩoneki gĩaku kamera niĩ ndĩenda mũhe wĩra ndĩmũtongoragie capacity ya MCA nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũu ũgeragĩra no kaigua na mahakorwo tiga ndĩ mũirĩtu no korwo ndingĩũrio kĩũrĩte kandi ingĩekwo kaũndũ ta gaka nĩgetha nake mũirĩtu ũcio wĩna kũu nja ũratũthikĩrĩria-rĩ amenye ũrĩa ekũhandle icio teo kana mũndũ ta Diana nĩ hĩndĩ oka radio-inĩ onake nĩ gũtwĩra challenges ta irĩ kwageragĩra we nĩ ta tũmaũndũ tũrĩkũ ũgeragĩra na nĩ atĩ ũngĩenda gũcenjio before njoke kĩũria kĩu nĩ ngwenda kunyitania nogu mheshimiwa Liz arauga kwanza ũboro wa presentation no nya mundu akambira kwerewa arathi kwariria mau ta kũrĩa gwitũ ngekĩra ndwara ngunyo ai ũtĩra ndingiona ũngĩkĩra ngunyo ndũkuona kura ai asabai kana ndigũde bakitha lipstick ya rĩwe arume athuri moragie ono yo kauma kũrĩa ambĩako you know yes rĩwe nĩ wega rĩrĩ tũbote kwerewa kũrĩa mundu arathigwĩtia kura ndũngĩ compare mundu arathigwĩtia kura ngariama na nĩ gĩcagi kĩna kunde-inĩ piũ na mundu arita bandu taũni-inĩ ndũngĩ compare the two tondũ nya na matters na gwĩkĩra mwĩkĩrĩre waku no ũkorwo wĩ perfect yes na ũndũ ũngĩ nĩ ũboro wa mbia I think bado kĩũno kĩracokia kĩu kĩambia siasa ona katuge no atekate urabatara gucinana no bado no nyo utumire mbia politics is very expensive ni tondu riu no nya wike maundu ma logistic no gubote gutwekania matura ni no nya ubatare bikibiki kana ngari kana whatever maybe where itura ria ya kaundu no nyotengere ku matethererie maybe we na musemanio wa supporters ma no urabatara mbia kiogu siasa mundu atena mbia bado no tricky no riu rimwe ningira ngeuria atiriri kana tuyota aikia makura kana nĩ tuo tũtũmaga twaba mũtongoria kanya
tukamuba vinya wa kuthi kuia tondu muradimandi muno kuma kuri ukona okay na tena njira ira nji no neka turarie ngauga thaisi mwaka uyu harambe mundu netitwe nyingi muno lazima munarani mwane kuthi kama kanitha thaisi ne bingo manenda kurikia project yao ya mwako kinyo nayo guigana no maguta harambe mendo rute biako no nginya wetwe riu ngarigwa riu akura kubiana ugutha icie twathura mutongoria tugeni MP twathura engira baria na negative 2 million harafu mwaka ucu abewa bursary allocation ndo mundu ucu onake no mundu so most probably abotha kuthia ekiatia ecokerie kiogu ni mize aike makura tiriri tutigacuthie mubuko muno na ni ndirera andu mangaria matwike taul karau andu ni marie kuria tondu andu ni marauga ivo na ni marareta andu ni marie no mamenye kuria kura makaikiria angamera miaka 5 no mingi na no minini and especially kwa youth mangariama mamenye miaka 5 ugu ndirauga no minini na no mingi no that thaisi nio miaka itu ya kwiyaka riu tukames miaka ingi 5 ni tukurira muno another thing ni uboro wa party nominations ugulizia aria au ne hothe no kwa yes mande ni twari na gikaro kure wa munyoro kiambe unjithi na gikaro giki ari kia youth na mutongoria witu wa kiama na natobere chance tubote kumuria ciuria na kia na chance ya gutucokeria na kweka undu kamwe atu confirmire agitwira nomination itikathi kwe ma girlfriend na ma boyfriend na kaundu ko ne twa kende tondu of course ne twendaga confirmation ya isu ati tondu muyu ure gukoretwo guyu ni yes kiogu tondu wa kiama kia DCP undu su excellency rigathi Gachagua araugire ni undu mwega na tugakenera ogupio na undu ngi mwiretu anyone wewe batakwa nuretie giti undu ambiro menye already to kwa disadvantaged ezu iko automatically eni wakwa ni toka organika turamigira metha yuko kwina anake 5 na mwiretu umwe ucu mwiretu already automatically ni disadvantage ugulizia kugaga kumagia kiongo nyigia kiara kia maguru ni maracuthia ubiana atia we mwero we mwiru mwero waku egana atia we muthaka ndo muthaka a lot of factors na bado ngona atiriri thaisi tugacuthia thiini wa thirikari no itu ugakora ni twendire kugia na president mutumia nitungiagire mutumia tene nitungiagire tene no riu kiuria gioka riri ni turaba maya already meku environment ya gukura ni tura monia ati yes it's possible riu mara monde methiini wa field ya siasa ni mamenya ati teka undu kabuthu no bado ni very possible ni kaundu very possible na tuthina mbere kwenyitia kwi kiuria giaku kwi challenges kwina ile tureta ya gender bias nyuma ndabo takumeria banini na tugakuwa na double standard toka thiini wa gukombia tongoria maya ma young women na maybe athurie kaundu karia katuge ni mutumia uyu na muthuria maika kaundu kamwe mwire musu mutumia no nya janjwe mo hashire compare dirutwe kwe muthuri ucu thaisi mwire tu akathi arie maybe take murakaru abota kwirwa ucu ni na mamude na emotions no muthuri ageko uno katongiga onake no mundu you know so that is one thing uboro sungi ni online na thaisi ni gukite yai na mundu maria maingi wabota gukira ogwe kore Jeffu we uthondeketwe kabiso kariga kana ni wewe kana ti wewe so that is one thing ugakora 24/7 ni wewe uraririrwa thiini wa mtandao kwanza WhatsApp group ni no riu ni tugikathia na turaga muti utena kira utena matura rwikagirwa riu no nginya tukwe twe prepared and na thaisi bando ni ndionde thirikari ni ra kwena maundu mu mangibota gututetera in case mundu akorwe na harassment online na undu su ngine uboro wa atumia maya already mesiasani ogulizi ambi na kuga nyambira njokerie maria maratunyita woko ni maratunyita na magatu support utena kindu kia gata wigitwe mundu arakwira I am so proud of you yani ukamenya ni mundu anagera bauna narakwira yes you can also do it yes kiogu bado dosu ndi maimize mabai ni mathina mbe gutonyitirira and of course uguliza umwe character na mitugo ni gukwa yemiega andu marungererie mitugo ni turungere pio asante sana Diana
uhoro wigie culture ya tokenism ati ru kairi tutawe kanini uguo wathi handu wacamane na gikundi kia andu ati ni maratanya ni ukumarutira kindu muhuko umai tokenism mutugo ucio culture tukamitiga na tukamitigate tondu new generation ino ninyo ndiro mfoti gututeithia kunina culture yo ohoro ningi wigie uhuthiri wa social media kana internet gwika campaign no twire ukoretwo na experience ya hana atia hindi iria ukwendia agenda ciaku kuria na kioneki giaku kugerera your online followers ara makurumagirira experience yo koretwo hana atia na ukiringithania na conventional way ya gwika campaign iyo urakorana na andu mena culture igirete thiini wao ya tokenism. Okay, thank you muno. Wa mbere ni gucokeria Mheshimiwa Liz ni kurunga tutu tumiti ta ithwe tondu twiragwo miti rungagwo iminini. Thank you ni uri urathi ukirungaga miti ta ithwe na ngiaria meguka kuri we acio ndaigwa no thiete na mbere na kumarunga. Uhoro wa tokenism taru kuria mashinani no urathi handu wariria andu korio niki urauma. Ai. Yes. Duwe kairi zayo go we munini na ndi marona ona ndo ikarite kuma warikia thukuru. Yes. No ni marenda ume kindu. Ni marenda jine Yes. No kuria mo mara understand taru aciari makoria mwiri tutoyo araumire thukuru. Ndathukumite ona ndari wira no ni muramwitia kindu kia mbere aciari agithofuko ni marangeneria ni kuga rita riri matirarurambia mareka toria all color kurathire na mbere ni turonire uria bia ciraitangirwo na andu marahuna wega riu aciari maraiga ni tondu ni monete haria bia cimakinyitie ugathura mundu agakuhe magana meri magana matatu ukuria thiku cigana ona ni hau cigathira na nduri project yokona true aya mwari icio bia after 5 years mundu ucio ni ngira wathani-ini ucio kindu kia mbere akamba gwika ni gucokia ni akorwo ni akioete maroni ni akorwo ni aonete sponsor mundu akamusponsor akamba gwicokeria riu kindu kia mbere itura ria Githofokoni na aciari a Githofokoni marangeneria matirarora muhuko muno no mbeu njithi arika riakwa na ndamahoya ma understand ndirio kairi tukanini ndire yaka niguo gatari na wira na gituro giki ti kugura mundu aguraka ni ta wira tori ungi ni wira tori hindi urathi kure matura-ini ni interview urekithio ni aikaria ku ukamenderia kioneki ukamera nie ndirabanga mungikanya ndika wira uyu ngekona nona magakumakira marikia kwihokera wira ucio ri riu ningi ni makamaka kuringana uria makona checklist haria waturirio na uguo nigetha ona mona ma check ciothe mone no ekire uria mwaiguithanirie ri makuheta mwingi tatuhe bica ya riri ya conventional way ya gwika campaign uguo guthie door to door micamani-ini makanitha-ini na riu kuingira TikTok kana Facebook kwandika tumaundu ciuranĩirwo ha kana ciratwarana atia na iraguteithia te we wita muteti munini. Okay, mostly I like for me kumobilize andu ingi tani tarugwita andu ni hinya muno. Uracaria handu haria hena andu ta makanitha-ini every Sunday Saturday haria kanitha wa Juma any event itura ritu ni ndirahota gwikinya ku ngahoya andu kura ciao nigetha manyitirire giti-ini giki. Uhoro wa social media mostly ndatumira Facebook kuu ni kundiraikia cioneki ciakwa cia rucio rwitu rwa Githofokoni kuu ni kuona WhatsApp TikTok IG kuu guothe ni kundirateithiririo nikuo. Hindi ro guthi matura-ini Diana ni uthio ka identify mathina marahutia aikari na wacoka riu guthi kwandika kuria nenda-ini ukamera thina ni ndona tuli taikaria Githofokoni uni umwe wa thina uria twinaguo no tungigea na leadership njega no tuhote ku solve na njira ino uka identify problem na uka provide kana uka propose solution yaguo. True like okay taru Githofokoni itu tukiaria ma ni
wadi iria itigirirwo muno thutha muno Igatundu South kana North North. Okay. Wona twathi ta kwi mbeu njithi ni magire mawira ni mathomete na mbeu njithi acio mathoma ri ni mara makaga mwihoko wao wa rucio rwao tondu ni magite mundu wa kumanyitirira ni magite mundu wa kumatetera ukona mbeu njithi ucio ati okira kindu kiria areciria taru miguna ni mithiru taici ni etagwo atia kimera ni githiru kia makorofia mbeu njithi acio merigagirira hau maga hau marethie mungetho kuno ko mari nywira joy ku niko mari nywira no ko mari huthira ndawa cia kulevya ciothe no ko mari ngira mithako-ini iria illegal true ko makora maita maingĩ marahĩngĩcana na watho so uguo mangĩetherwo mĩeke mĩega ya mawĩra nĩ megũtiga gũikara indo na mahote onao gwĩkũria na onawe ũgakorwo wĩta mũtongoria ndwĩ na wĩra ũcio mũritũ tondũ arĩa marakwĩra mũno Cinanjia Cikeni nĩ acio mea indo tondũ mũndũ wĩ wĩra rĩ mũndũ wĩ wĩra wake mũtirĩ handũ mũrĩ ona na akwĩrage ona no agũsupportire wacamania mũndũ mũciari akwĩra hihi nyita mama matano wone tigiti wa gũkinya hau hangĩ Lizi ndo akiona twana twaku nĩ tũrathiĩ wega nĩ ndirakena na ngona nĩ andũ marataũkwo na ndakena mũno ona ũhoro ũcio Karo auga ta rĩu rĩ ona niĩ ndĩ Lizi ũguo ndĩ mũtumia kwĩ magongona ingĩthiĩ ona ngĩendaga thiĩ na skati nemo nĩ gũthiĩ and especially tarĩ hĩndĩ tũrarĩ Orkarau tondũ nĩ twamenyaga nĩ kũ tũrathiĩ na twathiĩ haro-inĩ rĩmwe wĩna nguo no kũgĩe ũgwati na rĩu twĩna anake matarĩ na tha na atumia ona nĩ mwaiguire Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga kwĩna atumia magĩire na ũgwati wa kũnyitwo kĩa hinya kwa mũndũ ena nguo rĩ rĩmwe ihenya hĩndĩ kwĩna ngũĩ nĩ very fast we mũingĩ-inĩ na mũndũ gũkwendagĩra ũru ũngĩũka atarũre nguo yaku kana eke ũgĩko angĩhota gwĩka na ihenya wĩna mũbuto decent wĩna ndũgagĩũke ningĩ tondũ nĩ wagĩũka na mũbuto ũkĩhane tarĩ kathenema ũgĩũke tu we decent atĩ kũngĩkorwo ona hĩndĩ ĩyo ti hĩndĩ njega hĩndĩ ya campaign atĩ nĩ hĩndĩ wĩkĩrĩte high heel nĩ hĩndĩ ũrenda kuonania smartness waku wendaga tũraba to sport shoes atĩ kũngĩgĩa na ũgwati nĩ ũkũhota gũteng'era na rĩu tũrakaga campaign ta rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra na Mũjumbe 2013 twarutire nake nginya 2015 ngĩehera 2016 ngĩehera 2017 ngĩvaĩ ngĩaga kũmake na niĩ no ngwĩre campaign iria niĩ ndakorereire icio cia 2013 niĩ ndĩ university nĩ ndateithagia Mheshimiwa Jamlik campaign koguo campaign iria ciekĩtwo 2007 now 2013 2017 they are totally different na iria iracokire rĩu gũka kũintroduce 2022 na rĩu nginya hau twakinya so kũrathiĩ gũkĩwacenaga kũrathiĩ gũgĩkoragwo gwĩ kũhiũ tondũ tene ona atumia arĩa marĩ kuo ajumbe arĩa marũgamaga women rep they were very comfortable mũndũ ekĩrĩte gĩtikati gĩake ũguo na gĩkuo gĩake ũguo nĩ ekũhota kwĩhiũra hiũria ũguo na athiĩ magongona-inĩ but nowadays tondũ ũrĩa rĩu kwĩna waganu mũingĩ koguo no wega ona wĩ mũtumia ona nĩ tũrenda kũ-introduce nginya kũrĩa gwitũ wanyona na mũbuto rĩ tiga gwĩciria atĩ nĩ gũcenjia njenjirie nĩ also prepared gũtwarana na mahinda ona gũtwarana na mahinda na gũkorwo prepared just in case tondũ na tarũ hĩndĩ ĩyo kwahũranagwo Orkarau wĩna high heel wĩna gathikati atĩ nĩ hĩndĩ ũnyitĩte ũguo kitambo ũrĩkoya ũguo atĩ ũnyite ũguo teng'ere rĩngĩ wĩna nguo ndaihu mũno nĩ gũtegire so it is also good seasons na kũmenya nĩ kũrathiĩ number 2 ũguo mũirĩtu ũyũ auga ona to inyue nginya niĩ Liz tarũ niĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa maitũ wa county ndĩrakĩrĩ MCA ũnjĩra atĩrĩ nĩ mbeca icio irĩkũ ingĩkorwo atĩ ndĩnacio itagĩko nĩ njiĩte mbeca atĩ ndĩrauma Gatanga o handũ ndathiĩ nĩ ndĩrahota kũheana I tried to introduce kũrĩ andũ ndĩmeraga ma kwĩ hĩndĩ ngoraga jeshi ona nĩ moyo na harĩa kandara ndĩ na jeshi yakwa ĩngeithagia he maitũ nĩ kĩĩ kĩu
ingĩkorwo nĩ matunda ndĩnamo ndĩmeraga tũkũrĩa matunda ingĩkorwo nyuma na 200 na they are genuine atĩ mweci tũgũrĩre onokorwo no thwiti ici rĩngĩ ũkoraga andũ makĩgae na kwĩ hĩndĩ ingĩkira nyone rĩngĩ nĩ andũ a mĩbira me kaũndũ megwĩkaga ndĩna ngiri ciakwa 5 nĩ ngũmahe but I also introduced to them ona kũrĩ atumia nĩ thia na ngera atumia the truth kamũrĩa atĩrĩrĩ ũtondũ ndirĩ kĩndũ rĩ ũmũthĩ nĩ ũkũmena niĩ no ngoro itarĩ ũmũthĩ no rũciũ nĩ ngakorwo na number 2 aikia aitũ akura mbeũ njĩthĩ andũ aciari aitũ a mwaru wa maitũ na mũrũ wa maitũ niĩ no nyende andũ meherie ta mũteti akoragwo na mbeca mbeca icio mũrona introduction ya mbeca icio rĩu cingĩhĩte nĩ mbeca iria ciyĩtwo thirikari-inĩ ũngĩona mũndũ ũraitanga mbeca mũno ũrĩa atĩrĩrĩ mbeca ici citarĩ ruo rĩ cirauma kũ so mũirĩtu ta ũyũ ũkĩ-expect atĩ akinya harĩa Gatũndũ North arũgame hau ahũre kĩrĩũyũ kũu akĩcinaga jecikini then wa mũikio mathĩna-inĩ marĩa tũkugaga atĩrĩrĩ nĩ ekwenda kũmenyererwo nĩgetha onake ndakaingĩre magerio-inĩ ma andũ mangĩmwĩka ũru agĩthiĩ gwetha ũteithio nĩgetha ahote gũkenia na wa mũikia magerio-inĩ maya athiĩ agethe ũteithio na ndarĩ sure kana nĩ ekuona number 2 mũirĩtu ũyũ mũnini wathiĩ gwetha ũteithio na kũu ũgwati nĩ atĩ no athiĩ agete ũteithio ona agĩthiĩ agethe ũteithio kwĩ mũndũ mũrwaru uma gwetha wĩra uma gwetha wagĩrĩru no wekora kĩ thĩna-inĩ so niĩ no njĩre mũikia wa kura na gĩtĩo kĩnene mũno tigai gũtũthima na kĩrĩa tũngĩmũhe tũrĩ atumia kana tũrĩ airĩtu anini tũthimirei na wĩra tarĩu niĩ thiaga rĩmwe ngamera atĩrĩ niĩ Liz ona rĩmwe ndoraga ũguo kona mũndũ Jeff murari in good terms mundu ru ara expect no atwikire MCA ta gutiri undu ungi o when you mahe ujire atiriri nie and especially taru nie ndiri aciari ni my brother matiahotire guthoma uria ndathomire koguo ndina murigo wa kumateithiria ciana guthoma ngihinyanire nigetha magateithia na ndukanakene hindi ria wina kindu wi wiki thini wa family yanyu ndukanakene ati we no woheanaga ngiri we no woheana matano wi wiki otherwise ni murimu na ni stress kono hote guteithia aingi ona itura mahote kwiyukiriria na githomo mahote kwiyukiriria na kumethera mawira kuhota kwiyukiriria na access ya onokorwo ni bara wa mathondekera mundu ni ari mambuga ni ahota guciumiria mundu ni ona mai ni ahota kwikira kaundu ni ngiuga mau ni uteithio ra tungika no kugikorwo ni uhoti ndinagwo wa gugwikira ni kugwikira no korwo ndire ndukamene riu aire tutaya igihoya andu moka matura manyitei igwa ikioneki muhei test teo muratuheire by then irathire ta kufucia kwa ritho ona ndiragia mundu ungi woi ora turaingirira turatwara induction ya Mobatha riu ni gwathira so muikia waku akamenyaga atiri miaka 5 itagufucia kwa ritho by the way nitagufucia kwa ritho koguo ni ugakorwo kimwira atiri ndiarire mbeca ciaku no nda expect gunjikire ki undu uyu koguo we kumwe ona thirikari-ini na no wega kuga whether you in the government or you in the opposition no korwo tahotete gwika maundu mothe no tekite maundu maria toitoro itura ndungihota kuhutia no andu ni maiguaga atiriri Liz ni athire agiaka barabara na hana arekira mai hana araka kirathi na hana koguo ri on expectation yo ya ni ngukuheri no ikorwo ikinyihanyia koguo ucio no ndu ingiciria oro wa kunyihanyihia uhoro ucio marerirwo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua I'm very happy tondu ndirari uhoro wake tondu kiu nikio kiama giakwo igakorwo ithoni kuona airitu aya kuona anake aitu merutĩire nigetha mahote gusupport kiama na makarugama magacoka magirwo nomination no korwo na assurance we are good to go wa mwizo nigetha uturie kiuria ri ni kwira andu aitu tari uwe tugwati-ini wa AI cybercrime na muno AI tukurika thini wa internet wega fiu tondu hau hena gathina tari nie muthenya wa ira ndokirire haya ndrakora mbica ikiritwo ati ni thamire kiama ndathie kingi na wamirora ri ukunyona ni unyonete na nguo iyo na mundu re mwene kiama ri wamirora ri ukona ni no ndungihota ku differentiate uge ni AI kana ni koguo nie ni ndiramenya ni AI airetwa ni maramenya ni AI nie ndiraikagirio ni andu me jawa mabururi
makanjira Liz kai weciria atia ngamoriku niona ndikuonete koguo kwina ogwati wairetu aya nini magicindana na arume ati mundu na no mamuthondekere kiundu ona no ero araire hana au mahana no ni yai lu kogo ndiuria tukuiguithia ciaria itu ndiuria tukuiguithia muikia wa kura ati ti maundu mothe waikirio social media ugeciragia niki ni mama rona ndambiriria kwira andu tiri ungikiona kanugu karaina ri ati kana kanyau ka dancaga ri ukinjuria tiri kwanyu uri wona nyau ki dance kogo ona mundu no ahote guthondekerwo kiundu kiuru nigetha kimumomore na muno ogwati ucio ukoraga atumia ogwati ucio ukoraga airetu aya nini ogwati ucio ukoraga mbeu njithi koguo kuri ona maundu tugugithie tukimenyaga atiriri ona magithia thiaga ogwo ri mambiririe ku enlighten muikia wa kura maundu mau matiari kuo 2022 matirari maingi ni kuga 2027 koguo 2032 it will be worse kungiaga gukorwo na mawatho ma kugitira mundu ucio wa gwika uru no hote kumwika atia kumuthitanga. Asante ndira tobe tuikiri hanini nigetha tuke tuingire horo ci wa AI na cyberbullying wega nyambe heane ciringi 15,000 iria ngwiraneire gwa cheza nigetha tucokererie tucire mara mangi tutigitie nawe muthikiririe utari uraingira kora gwa cheza urahinya *779 hash wari kioguo kune kwiyandikithia uracoka ugatengera haria ha cheza box ugakora mathanduku mana box 1 box 2 box 3 na box 4 hari box icio inya ucagure imwe ya igireire cina mbeca na wacagura oguo ni ni kunyonie guku ni uingirite no kona kindu giaku ara maingirite kuma ria tomberirie tafarira ya kera kuma mathaini ma tha inya na ke thome marito mandu maigana ona haha ara maingirite kuria na makaria mbeca ciao kuma tha inya ningi muno ndingihota guthoma mundu wa mbere aingirire tha inya na ndagika cigana iko api ana maingi muno kehutie andu ta tano uguo kanana tuna Jane Wairegi acagurire ucio athakire cheza jackpot box 8 hena Jane Wairegi oro ringi ucio na athakire ningi ya box 6 Jane Wairegi oro ringi box 4 ningi ya box 4 acio ni aria mathakite kura gwa cheza jackpot turore kuria kwa in game o Wairegi ningi ni athakite maita maingi na akauma thutha ni Teresia Waithira hena mundu ungi uretwo iko wapi Peter Ng'ang'a Jane Wairegi oro ringi haya ni maingi muno ni marathi magicokagira ni undu oria mundu maita maria ageretie so we utaingirite wingira hau nigetha nanie ngoro ngietha mundu uria nguhe ciringi 15,000 cia bonus ya cheza thikirire borwa Dolly Parton just because I'm a woman. I can see you're disappointed by the way you look at me, and I'm sorry that I'm not the woman you thought I'd be. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might have brought somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. Now a man will take
a good girl. Haya morere uguo Dolly Parton na ni arahurukire muthenya wa irari no kurwa miaka 80. Teresia Kamau. We mwega? Ede mwega muno. Ni njitagwo Jeff Muga wa Ithira ndakuhuria kuma kwa Inoro. We mwona uriku? Kai, aigere ya mwathani ni nderere. Wiko mwana witu. Nyandarwa hadi heta wo Ngai Rironi. Aiya. Riu Jane witu ri. Ndaingira kuria ngika bonathi ngika draw ya bonathi ya cheza. Ya rito ria kuria Jane Wairegi. Ti kiria. Teresia. Ndagwita atia? Ndagwita Jane Wairegi andu ha gwita Teresia wa Kamau. Ria henjira rito ria Teresia wa Kamau 0726. Karikia na 317. Gwete namba ya mundu ungi nguthomete rito ria kio kungirite kuria. So Teresia Kamau. Ciringi 15,000 ni ndacikia M-Pesa-ini yaku. Angikorwo no hote kurora na urore tha ici na cie thimu-ini yaku. Angikorwo thimu yaku ni smartphone no hote kurora o tukiaragia na ni uguciona ciringi 15,000 cia bonathi. Yakwa smartphone ni karia kanini. Ni gatururu. Tukirikania uguo ni ukorwo cionete nigetha angikorwo ni urari na gabidi utararikitio kirikiririe na rike kaundu ka. Ni urari hafidi. Thank you muno Teresia. Kena genya ngende. Ngai akwendete muno Teresia witu. Mani oi uri ndireka na ndio maundu maria thank you muno. Ndi ndaria kuma tene ni mani thank you oi. Na ni ugeragie na nduri waria. Muno kuma tene muno. Nicio 15,000 Ngai araigite ciaku Teresia. Na nike mundu eragwo ugike undu utegukua ngoro ni tondu muthenya wa kuona uhotani no mutukiaga. Ni matamaka juzi ndoiga haria ndura hajugaga no ndi Ngai ni ndamaka nda. Ni ndwakiona Ngai ni akwendete. Muno thank you ma. Ndegera ndugakinoe guthi na mbere na kuingira kura gwa cheza kugera *779#. Ni tondu kuri ona indo ingi nyingi muno. Niguo ndona ndona ndo ya kario ni taria. Nona no aria na no igwo ngugwitite ungi ugitagwo Jane Wairegi ucio nake ni ukoretwo athaka na akaria ciake. No iciru ni iria mundu araria agatumirwo gwa cheza na we ici ciaku ni tondu ni bonathi nikio ndakuhurira thimu Teresia ndatumira ciringi 15,000. Oge no tukumwega no geithie andu anya Ndarwa muno. Ngumageithia thank you muno. Asante sana. Thank you. But when he wants to marry, well, that's a different situation. He'll just walk off and leave her to do the best she can, while he looks for an angel to wear his wedding band. Now I know that I'm no angel, if that's what you thought you'd found. I was just the victim of a man that let me down. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. No, my mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. Aya, ucio ni the late Dolly Parton arahurukire muthenya wa irari no kuru wa miaka 80 na mutumia ukoretwo ari nguthi wini-ini wa nyimbo cia country kwa hinda iraya arohuruka thayo. Kete tucokererie riu nigetha tondu mathaa no magithiite muno Karo. Yes. Ngwenda twambe tuhutie horo wigie internet. Tondu njui muri na Diana muri andu anini ma Gen Z na ndiju muri andu aria mahuthagira internet na njira nene muno. Niju ni mutunganite no horo wa cyberbullying, kuri body shaming, ati no wikiraga post kwina nginya huthiri wa AI
no turikarie nawe haha rucio ningingira Facebook ngore uthondeketwo Karo haha na kimbaba kiho kina mbuĩ na iguci mbica ciaku igathondekwo guo na ukerwo ucio ni araoirwo ni kimbaba murahota gwitiria atia maundu ta maya na tondu no ugi na nĩ inyuĩ ũgĩ ũcio mũrahũthĩra tondu nĩ mbeũ njĩthĩ aruna anyu mararuta mĩtugo ĩyo kana marahũthĩrwo nĩ ateti arĩa hihi marang'ethania na inyuĩ gwĩka mĩtugo ĩyo mũrahota gwĩka atĩa na nĩ mũrarĩria mbeũ njĩthĩ mwathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ mũkamera mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru kũhũra aruna anyu nĩ tondu mũtũũraga mwĩragwo nĩ inyuĩ atongoria rũciũ na rũciũ rũrũ rũtikinyaga no rĩu rwanyu nĩ rũkinyu na no nginya mũteithĩrĩrio na mbeũ njĩthĩ acio angĩ nĩgetha rwao rũkinye mwĩkaga atĩa Karo? Undu wa mbere ni kwambira ku appreciate uboro wa AI tondu ni turabota gwitikanĩria ati mabinda ni macenjetie na unya to embrace technology o uyukite kiguo undu wa mbere ni iratutethia especially thiini wa mtandao ara marahuthira positively yes maya maratumira positively of course ni iratutethia kwendia agenda na manifesto na ndwi no riu on the other hand bandu no itumike in a negative way ikwenira to affect na njira iria tenjega tondu riu togu example su auga Joshua mbica yakwa ukona next ni mbamba cievo no na riu ndungitinda ndingitinda ngithi ukangaria mayo ndengiraga nduteniyo ndungihota riu undu wa mbere ngwiciria no tubote ku-educate andu togulizia auga tathaicin of course tasieri mitume TikTok na Facebook ukamorie riu wanona nyangu eri ko ekiruga no na mandu tamau wanona ngaiki na ngaiki dance undu ambe ne ku-educate andu aituma kuma na kumucie tumere riu ni AI na riu uthina uria naguo eboni ati ndungibetha kuga ati ino ni AI na ino ni kaundu real kiogu mabote kwerewa we na maundu tamau ma AI na undu ucio ungi maybe uboro wa gu protect account cito tondu tariu kwene no itagwa two step verification mundu abote ku gwetagwa verify account ciake either the Facebook and WhatsApp nigetha in case hakasi ati mangi geria ati kuingira account ni ciaku no maremwe ni gwika ni kuingira undu ucio ungi maybe mundu no abote gu create team yake nigetha kandu takawe kangi ukai ubote ku counter attack ukorwe na response team yaku togume bilizi ari na biseswe of course no ari na team yaku yabotire gutuma kwikiwa ni kaundu fake ti kaundu real riu nwega mundu akwe na arata mangibatha kumutethia ku mtandao ni kaundu taku kangioneka mabote gwikia makiuga kaundu su ti wama na bandu ndu su no kutia mareme thirikari ni thaici maria twathurire maybe no makama up na watho wa kutha kurigiriria mundu tamau yani mundu angenyitwa ukithukiria mundu ucio ngiritwa kana gutumira mbica ciake na njira iria tenjaga nayo ya thaici menye ikutondu ona mugambo toy wako no woswe usenjwe ukore ndiraugire kaundu ona nditoi nona riu maria me thirikari especially wa MPs no magire kuthondeka gukama up na watho ungibota gutu protect thiini wa mundu ma AI na ndecira na kwina watho either wi pipeline-ini ndurikireire no kwina watho rathugundwo ni tondu ona atongoria iria thure ni amwe aria mahutitio ni uhuthiri moru wa internet no uhuthiri moru wa AI Jeff Kamwiro umite hau nigetha ndikariganirwo ri uhoro ucio wa AI uhoro ucio wa mundu ni ekuhota kuoya mugambo waku mundu ni ekuhota ku hindi ria warehirwo ri andu maiguaga tari gukamoka kuhinyiririo nima ni uguteithika gwika tumaundu tuingi no hindi ria igagukora wikirwo uru hindi yo niguo ukamenya wari mutino na watho ucio wari uteithie kogwo onokorwo twi opposition ti maundu mothe twagirwo gukorwo tukibinga o tukiugaga ati ni turahinyiririo because ginya hindi ria ugekorwo gwati-ini ni hindi ukamenya atiriri haya watho ucio wari ututeithie kogwo I agree with you thirikari ni agirwo gukorwo kimenya atiriri ingikora mundu athukiirie ritwa ni nguhota gufuatirira na kumuthitanga but the fact is otogo my sister Karo arauga AI yani aciari aitũ me TikTok mekira mahali no guti mundu ungihota ku differentiate auge no ni AI kana no ni uhoro wa ma tondu maundu mau
matirahota koguo no thirikari ingihota guteithia kuregulate na baby kiongerera pau riu bena party cia kuthondeka watho na kuimplement watho ucio na ngusebe rivo thirikari twifiraga yes mawatho me kuno riu implementation yesu ate kwaneke uyu na nyitwa na na justice ni a prevail one mo thina riu ukagira yes watho ruthondekwe na baro kwe na measures ciria cibatie cia kuhota kuimplement watho ucio. Sure. Yes. Diana, kwiragwo too much freedom is dangerous. Na nĩ njũĩ we nĩ ũkoretwo nenda-inĩ na kwa gũkorwo na kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ angĩ ũgĩteithagia kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wĩna wĩigĩrĩrĩki wa internet nĩgetha ndũkae gũkorwo we wĩta mũteti mũnini nĩ ũgwĩkĩraga post gaku kũrĩa Facebook hagacoka hakaingĩra mũndũ hau ũkambie kũhũrwo mbara gũtirĩ mũndũ ona ndakũĩ no wambie kũrumio ũkĩrumagwo na family cianyu background kũrĩa umĩte na kĩ na we no opinion yaku wekĩra hau kana no gapost gaku ũguo na nduma na kana gabica gaku wekĩra ũkambie ku body shame ũkambie gwĩkwo bullying tũgwĩka atĩa nĩgetha inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ mũrahũthĩra internet iyo mũhothe kũmĩhũthĩra wega mũtikae gũthũkĩria runanyu marĩtwa na ehote kũmũteithia tondũ ta ndamenya AI nĩ ramũteithia nginya gwĩka poster gũthondeka poster raithi mũno branding cia siasa na kĩ nĩ mũrarĩria mbeũ njĩthĩ hihi kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tondũ nĩo makĩrĩ na ũũgĩ ũcio. Thank you muno. First nĩ gũsupport ũhoro wa AI ũrĩa tũteithĩtie. Tambo tũhe wega wa mwena ũrĩa mwega nĩgetha tũcoke tũrore maũru tũtigae concentrate na maũru mothe. For me AI nĩ ndeithĩtie gũthondeka posters. Tarĩu posters iria ingĩrathire cyber-inĩ gũthiĩ gũthondekerwo ndĩrathondeka na AI. No kũingĩra thimũ-inĩ yaku kana laptop na ĩgathondekera ũrĩa ndamĩra. So hau no eheria budget ya gũthiĩ cyber. So nĩ ĩrandeithĩrĩria mũno. Wa kerĩ nĩ kũrĩa bullying kũrĩa social media. No post kĩndũ mũndũ nĩ ambia gũcomment ũru kwĩ mũciari ũrerorera akaigua yes ngoro nĩ egũcoka thĩ no agakũmĩrĩria wĩta mwana wake. I remember there was a day na postete kĩndũ Facebook na post kangĩ hau ũguo mũndũ mwake andika comment njũru ngina I remember one of my family member nĩ acokiria akĩmwĩra ũcio nĩ mwana na ndabati kũmwarĩria ũguo so na arafu nĩ mbeũ njĩthĩ marakwarĩria ũru so kĩndũ kĩrĩa ingĩmera mbeũ njĩthĩ nĩ ma-support mbeũ njĩthĩ mwenzake matigakorwo nĩo mararehe negativity mabati ĩno AI ĩbati kũrehe positivity ti kũrehe maũru mĩhũthĩre gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kũhũthia mawĩra tondũ nĩ ĩrahũthĩka nginya ũhoro wĩgiĩ ona ũkĩenda kwandĩka post ndaihu ĩgiĩ topic ĩna ũrahũthĩra tu AI nĩ gũthiĩ kũrĩa ChatGPT ĩgakwandĩkĩra wega ũgacoka rĩu proofread ũkaroka na ingĩrora ũũ nĩ ĩrakũhũthĩria wĩra mathaa maku ũkahota kũmahũthĩra na maũndũ mangĩ maingĩ gũkĩra gũtinda ũgĩconcentrate na ũhoro wa gũcompose kaũndũ so ũũ nĩ mũrarĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩa mekũhũthĩra internet wega na AI tondũ ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ it's here with us. Like okay tarĩu tani AI most of the time na internet tarĩu tani ndirĩ na wĩra ndiandĩkĩtwo ũhoro ũyũ wa cryptocurrency most of the youth nĩ maingĩrĩte kũu thĩinĩ nĩ platform nĩ ya forex stock market rĩu nĩ ndĩ mwena-inĩ wa stock market so internet nĩ ĩrandeithĩrĩria nginya kũhota kuona gũkorwo na financial freedom. So nĩrakũhe a source of income. Yes. So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩ encourage mbeũ njĩthĩ ona aciari nĩ maingĩrĩte by the way that cryptocurrency na nĩ ĩrateithĩrĩria ũndũ mũnene like 6.1 million Kenyans nĩ maingĩrĩte kũu ng'enda-inĩ na nĩ ciramateithĩrĩria kuona kanyamu kũikia kanyamu mũhuko rĩu niĩ ingĩmoria mahote gũtũmĩra ng'enda citũ wega tondũ nĩ cirateithia andũ aingĩ. True. So mangĩka ũguo rĩ Lizzy ndũkuona no tũnine nginya thĩna wa unemployment na ũhoro wa kũnyua njohi atĩ njohi andũ maranyua nyui nĩkĩ kũrathiĩ na mbere
Wa mbere Jeff. Taru by the way he riri. He ka video nyonire haha. Na ndaigua ruo ruingi muno. Muthuri aranyua ito muzika kana ito ndo. Ndi cimenyaga. Akaugiriria gikonku uguo. Ka video ko jokire ucoka kuigua muthuri ucio ati ni ahurukire. Very sad. Uchiri atiriri. Njohi no ri ikuraga andu aigana. Wa mbere Jeff, it is very unfortunate. Muthenya wa ira ndirari Macakaya. Itura riakwa kuria njiaritwo. Kuria thomeire tuthomete na mwanake ucio. Mwanake ucio athire nawe tondu tukoretwo nawe haha. He kirabu nduraga negenaga kuma last year. Kitu hakuhi na residential na hakuhi na cukuru. Igacoka gigathukia muno atiriri ona njohi ri radio hau ri. Ti njohi iyo ugukiuga ati ni njohi iria approved na mathaa maria magirirwo kwendio. Ni njugi atire ndathire Macakaya mau atumia maracokire na thutha ukamweshimua tondu ni mathire magika maandamano. Ona meka maandamano. Borithi ciokire kuhonokia mwene nyumba ndigathukio. Magioka mwene ba indo ciake itigathukio. No matigire mwanake wao Keiba yatwarwo Mosari. Koguo ni muthenya wa ira ndana ihinda iritu kugeria kumaiguithia ndahetwo marua ma kurugamia kirabu kiu o last year. Turacoka ringi ndacoka kwi county sub county admin ndiragira marua mangi na mangi ma kwandika ati ginya gitiahotire guthi gucaveo kwirwo hau giakitwo ti handu hega. Na ni ugwati atiriri Jeff mwanake ucio ni athikirwo ni mwanake wa marika makwa mundu kinyitie 40 years ndari na family gobo ni atwika gobo ya njohi na ni mundu wirutire wira urerutagira wira mundu reka no ni akuo ni unyui wa njohi. Ona ore wathuki ni atiriri woka wa mukuhiriria o haria akuringo uguo ona ndarakinya ati akinye buroti ira mukoro matura-ini. Ni njuge ni giconoko na ngukiraga umuthi uyu ndinahota guthima thiko mau no ni ndumire andu akwa ngukiraga ngori atiriri okay ni Liz ni turauga ni tukwenda gutongoria na no gwenda kurondoria iritu aya marika manyu tondu ona ni moru maikitio gwati-ini ucio ri na njohi iria maranyua ni njohi njuru fiu njohi iratuma nginya mainaine njohi iratuma matigwe thamba njohi itumaga matiriaga koguo ona ukirora mundu ucio ahanaga skeleton arugamite uguo ndakwira ndirakorogithagia barabara na kuu gwitu gicagi handu gwitagwo Ndune mama aciari maranjiraga Muhesh aria mahota kuruta wira maruta makirihwo hwaini me hau makenywa. Kiriro giakwa na kuri thirikari ni atiriri tondu na tariu nie ureingika ni gukigera marua maria maumite thini wa county government na kugiririria kirabu kiu kia gikorwo gikioperate na marua ni ndwarite ria mbere na ria keri no thini wa national government na kwa borithi ikoragwo nikuo regulations cia borithi OCPD na OCS ACC ni magirwo gukorwo makimenya ati marua mau ni maheanirwo na mero ta imagine Jeff ngahurira OCS tondu ni mutumia ngauga atiri mwathani ni atuteithia muno ni mutumia tukudeal nake mutumia ucio anjuririe kana mutumia ucio ri murenda ahinge kirabu ni mukumucokeria mbeca ciake ndirathire nginya gwika investigation kirabu kiu kirihirwo mbeca cigana it is less than 10,000 ukapa ukarigwa atiriri muoyo wa ciana citu ri we niwe muborithi wagirwo guka kuigwa kiriro gia atumia ni mokire ni mekire maandamano ni mahirwo marwa ni county government merwo kirabu kiu kihingwo no we ororia atiri kana gucokerio ona korwo no gucokerio ri tamaka tutingicoka gucokia muoyo wa mwanake ucio ni uria maroria ati kana akwireire hau kirabu wina evidence ya kuga akwireire hau o kou gwitu itura ni gukwete more than anake atano o waigwa ni njohi yatuma ya mulid guthie gikuini kiuria kinene twagirwo ni kwiyuria ni atiriri na tuire tututu ni twega tondu andu aria murakorana ku na anake aitu ni umugukora andu a mbere kumwira
we tuikie kindu ni gitukaumira no gwirema ndiu kana ni magakorwo makinyite ona muthenya ucio wa kuhota kumira guthie guguikiria kura tungiaga gukorwo twi na mugambo turanirira na atumia aria mathuritwo thiini wa thirikari nene and especially members of parliament na atumia aria mathurirwo me representative maitu wa county actually ona tigana na maundu mothe nduteithia ciaria itui wambe utwehereria giconoko kiu kia njohi iyo nie njugaga atiriri iyo ni kirafu kimwe tu gatagati ka irafu nyingi uria we brotire uria we tauni-ini ri ndirahota kumukinyira tondu in a position kana in a location iramwitikiria kwendia njohi no endie njohi iria njega no mundu woka kuiga kirafu thukuru-ini ri mundu woka kuiga kirafu micii-ini ri na aragitirwo no thirikari ona atumia ni maumira na maugambu ona atumia ni maumira na maigwa ruo no gutire mundu uthuretwo nginya atumia ungiumira oke anyitanire na kiriro kiao no gwaikaikarari ni magoka mamarehere irio ni magoka mamare raini moke mamahe magana meri no ciana ciao cigakorwo igithikwo nie kire ingiuga tukumithie and especially ni ona korwo ndi opposition ndiraugire mugathe president wina ciana cia tuhi ono korwo ndiraigwa ruga eno ndiraria kwi mundu ungi kuinterpretera tondu ni agikorwo na andu aria mamuthikagiriria uria turauga kururia ni mwiraga kururia ni kumwira kwina andu mekumwira for sure ona kururia ndangikena kuria gwake Gatundu no ati kwa Diana kwa Diana ati no guthikana murathikana ndigwiciria kwi mbeca icio cingikorwo ati ni irateithia bururi cia kunina ciana citu ni kire ingiuga ri tutana kinya ithurano ri ni ambe ahurane no horo wa nguni ahurane na nguni na njohi iyo njuru no na tioke twirwo ati cifu makahinga irafu hau kiu ni gikweherio tondu ki micii-ini no kwina kuria njohi irathondekerwo kwina iganda-ini kuria irathondekerwo ni mathiaga ni makorwo na andu matumite thiini wa thirikari mbeca icio iheanagwo kuria State House ri kaitangiheo andu mekuhota kuthie guthuruma industry kana kambuni iria irathondeka njohi ri cirathondeka njohi iriku gutigia na andu a private sector andu matari corrupt makamenyaga niki kiu kia hitukio giatwarwo matura-ini kwendio no me twena nginya Kenya Bureau of Standards ni marehagwo wagiriru wa indo iria wagiriru we ugikura Jeffrey niere enowe ni miaka ituri mundu anyuite njohi ati ni akinya gutuguga no nyuwe mutungi mugima wakoragwo we unyuite mutungi ona twathiaga kumwirorera twikugika iguru tumwone atugugio niki umuthi uyu it is a shame tondu na njohi uyu yumite kuria nake riu iranyuo nginya ni tuiritu tunini ndoigwa manyuire yao yothe muzingari araguthwo makombe mau ni giconoko ndiraiguire kaundu ndiraigua ndamaka muno Jeff andu aria maigite irafu and especially ndikwenda kwaria muno no reke ciume nene mitugo iria macoka kurutana njohi iyo indo iria cikagio njohi-ini iyo giko kia atumia gikagio njohi-ini iyo ati wigua ati mundu ati nginya pad cia atumia ni cirekio pad njohi-ini iyo nigetha moheanake ndiraiguire ndeto yo ndiraigua ndamaka muno na no ni maramohagia biu of course it is not only ati njohi ni ta kindu kina kigongona kiuru gia kunina ciana citu ugacoka magoka makaiga tuiretu tunini hau riu mundurume auma kuria uma muthuri murio gacukuru gake magoka makenyitirira kairetu kau tondu okorwo nduma na mbeca nä gukombithio na nä karenda nake kuoya kanyamu karia enako murikora family-ini ni guthira muguthira ira ndi kanitha-ini wa AIPC kuria Gikowe he mutumia urokire aranjira ndurite gwethe arageririe kundariria no kurira aranjira atiri mwanake wakwa ri ni akunina family yake riu tondu agituraga hau ni hwarokaga mu ananajita muthoni wina mamutumia uyu wa murio wakwa ndareheirwo murimu wina ona riu ona ni matigire kuona njohi tondu waganu uria wi hau ni ukunina itura impact no yage kuoneka thaa ici but after some years andu ni makamenya hari na kiundu na to gwitu and actually it is in the whole country koguo ona tutiraria ati tukiuga tuno itura ritu turaria tukiuga ati munene wa bururi wake up
Bueno ne yugirwo. Bueno ne yugirwo. Okorwo nĩ ta ma-OCS arĩa me matũra. Please, mwĩna ciana. Ũrĩa ũtangĩenda mwana waku ekwo, tiga kũrũgamĩrĩra mwana wonge agĩkwo. Mbeca icio nĩ bita. Mbeca icio nĩ nume, mbeca icio nĩ negenere. Kaindĩ nĩ mateithie nĩgetha tũhote kũhonokia rũrĩrĩ. Kwĩ njohi kĩnyuagwo na niĩ di advocate-agĩra njohi no kwĩragwo atĩrĩrĩ, njohi njega mathaa marĩa mega ni ũhoro wa njohi njega nĩ ĩrĩkũ ndiũĩ no na kaba hĩndĩ ĩrĩa ndakĩonaga ona athuri manyua marainũka manyitĩte nyama mũthuri ũcio agũinũka na rũciũ akaroka acimbe na aroke macani koguo ningĩenda thirikari twĩtũrorere maũndũ mau. Karo na tondũ we mwĩna Diana mũrĩ andũ mũrĩ o mbeũ njĩthĩ ũratuĩka inyuĩ mbeũ njĩthĩ na aruna anyu rĩu nginya nĩ tekinoronjĩ nĩ igĩrĩte nginya ũhũthĩri-inĩ wa njohi tuĩka nĩ mũrĩ mũraigua kĩndũ gĩretwo butt chugging. Waigua kĩndũ ta kĩu butt chugging? Ũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ andũ thikũ ici marahũthĩra njohi rĩu matiracinyua na kanua maraciĩkĩra nginya njĩra ya kĩoro kĩnene njĩra ya kĩoro kĩnini atĩ ĩka bypass ĩkagera ndĩkũhutania na ini ĩrathiĩ ingĩrĩte thakame-inĩ direct. Mũrĩ mũraigua ũndũ ta ũcio na nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ andũ aya rika rĩanyu nĩ anake arĩa mabatiĩ gũkorwo atĩ nĩo mekũmũhikia inyuĩ mũthondeke family no nĩ mambia kwĩananga future yanyu rĩ marahikio nĩ ondrevo nĩ tugathia nĩ waganu wingĩrĩte mũno na wokai andũ makawoca na njĩra njega bara batabatie tondũ rĩu mũndũ agũrĩte njobi akageria kũmikia na njĩra icu ũratarĩria nona nĩ waganu mwingĩ mũno seriously karigwo nginya rĩu ũndũ ũrĩa wĩbo nĩ anake nĩ matige mĩtugo icu ti mĩega na ugulizia aroria rĩu akwa nĩmo marengera kũu tio nĩ tũkathikwo inyuĩ mũgũthiĩ kũ na ũndũ ũngĩ bado no rũcio rĩu manyua mathire bũrũri no tigwa na mao tarĩ kwanyu kũrĩa Kangai rĩ nĩ gwakuĩte andũ 2024 gwakuĩte andũ I think more than 20. Yes recently nĩ ndonete andũ marũrũnganĩte marathiĩ maramunya kĩrabu kĩrarĩ hau mĩrango yothe tondũ mũndũ ũcio ageretie makayaga nĩgetha thirikari ĩthamie mũndũ ũcio nĩ aremire o ta ũcio ũraigua Liza akiuga rĩu acio marathire marabunja mĩrango yothe ya kĩrabu marera mũndũ ũcio rĩu thama kĩa hinya so mũiguaga atĩa rĩrĩa ũgũthiũrũka kuma matũra-inĩ na kũrĩa Ngariama wakora andũ marĩtwo kũu kũrĩo na nĩ mũthenya tondũ kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna wĩra no nĩ kuona mũndũ ũcio ndanathi wĩra athire kũnyua njohi na tondũ wĩ mũtongoria rĩ no nginya wĩũrie ĩrĩ mũndũ ũyũ future yake hana atĩ nĩ ũkoraga na maũndũ ta macio na assistant chief wa gwitũ na kanjĩra we nayo ĩrokire kũu Ngariama ĩretwo Songana Mwena atĩ ũranyua ũkathiĩ ũguo na mwena tuĩte center bolt na nĩ ũboro ũtakwa mwega kwanza especially we ũrokĩra kũthi shughuli ciaku no thĩinĩ wa kĩrĩa ya barabara mĩkĩra ya barabara ũrakora anake umekũu tu like they have nothing else to do no kama rathi makagũre so kwanza bene yo ndiregua ĩrakinya ciringi 150 na temel nyingĩ izu akunda ukeigua oauke ugu ni chemical makagayana makagũre yo akagayana gakombe 10 akiri thumu maranywa na bado ndo ngethaici mtandaoni wena video cirambire gũcirculate gũtuonia baria njobi ici irathondekwa no wacuthia kiria mibara irathondekwa it is not even a good way ona kũrĩa irathondekerwa ku kwenyewe ni environment yetenjera pio hari ngundo nire akĩonania atĩ mũndũ nĩ njohi arathondeka no ekĩrĩte gloves tondũ ni chemicals iria aratukania ni corrosive no cimucine moko no arenda mũndũ akanyue tukiuga atĩa rĩu ni anake ni mabore na bado thirikari ni rete rĩrĩ mawĩra maheo mawĩra na bado boro wa license ni togu rizarauga bena siria urakora una gitirikira tikate mare bagira more than 10,000 no kwa bano kravingorwa rĩu of course kwina those preventive measures na bado boro yo wa mawĩra tondu rĩu wabota kumoria tondu niyo ninde morangagia moria ya ni komunde mweciria atĩa makanja rĩu ni tuthiko
riu bado ona urosu tondu andu ni athomu by the way andu ni athomu ona kwa matia kinya university maronaga skill mathire magika certificate ikoroga nyomba riu ona ukwa disappointed ni undu wa muturire bare obiana riu ukauga yende ikawa riu ngona ndirataria andu mangamera atiriri tari ungaria ma gukoragwa to ndabote gutaira last time ni bururi mwega ni turimaga maundu maingi muno na ngera andu mangaria magutina bata wa kiganda gya kwethika most probably andu bara mangaria mamekwandikwa no andu airi na ngamera bena gitumi kia kiganda kia sukari gya kwemumias rigutina bata turime indo ngaria ma turete iganda miemene no ingi riu ni wega to create opportunities ku thiini wa wondi na bando ngamera wira umwe wa MCA to nginya ati noize ni twabingirwe metho tukeragwa MCA boti ukorombe thiini wa county no ku approach private sector ni getha bota ku create opportunities ku ya youth ni getha trees ona kwa tutege ona kwa tutebonokia monde ni tubonokie maria tungibota yes asante Dana ota ukono igwete uhoro ucio wa bat chugging muno no igwete nimesikia niki kurathi na andu aya ethi na kwanyu nothi ni muri tunakona history ya kuria kundu kwarugagwo makwa kundu kwarugagwo njohi na handu hetagwo gatei na gatei tatwe bica ya riria urathiruka kure matura-ini uri ta mutongoria ukoraga bica ihana atia na ugaga atia okay wa mbere kwiragwo ruru rutari njau ni kuhukaruhukaga ni kuhukaruhukaga sure tara ungithiruka matura maitu ngiuma taru haitu haria itura rituritagwo mbici warora hau ugithi taru ngiumagaria mwana wa sister yakwa ngimutwara thukuru wacamani na anake rucini hai ukona ma mundu ni muri rucini fio na no arakuria kana wina gabau arute roko yani kimuhe wira mundu ucio aramba gukuria wina gabau ambiathi hari uguo erokore nigetha ukiarute wira tukona mbeu njithi kwanja nimemenire fiu meagira kiene makaga ngina mwihoko wao wa rucio arafu ngeuria atiriri njohi ciri na ndawa iciri citirendio ni andu akuraihu no acio meko ithuene no ithu turenina na twageria ona makinya mageria gukinyukio ri ukona ai sirakinya hari ugo ha police station sigathirira hau the next thing ukona kirafu kiria kireritwa atikire hinguragwo matha specific kira run 24 hours mundu ucio ndakainuka acha I can tell kuna cases na kugu mucie ukona mwanake ni arikirie thukuru no tondu kirafu-ini kwina hiki ngiri mwanake ucio arathia kaiya ngina maguta kwa nyina aya akoya indo cia nyina cia kuruga agatwara ku kirafu ku exchange nigetha hote kuheo ki kanuthu tucohi tu twa tutoguthimirwo tutoti ukona ni arathi ni ayire ngina iratu cia nyina mundu ni mwana ucio ni ithire ni ekire maundu ma magigi ati muguna ndugakura na thayu miguna ndigakura ni matuire magathi kwendia ukona ukeyuria tairurire rwitu ri rwa gikuyu ri no ithuene no ithu tureni ithu turaruga njohi ici cirahanyuo ni ciana citu true turaruga tukendia tukenderia ciana citu nagoka kiuria kingi kia horo wa criminal justice system yitu kuma haria hena chifu hena muthuri wa itura hena sub chief hena chifu oka hena muforithi ucio ni amenya no rugaga njohi na thumu no amunyite amondekire charge sheet atwaro igoti nere ukeyuria UDPP ni akuhitukia thitango icio mundu ucio ni egucoka akinyo igoti ni na atwiro tutionaga cycle ndire ya complete uga guthiaga haria gwathio akinya haria police station igathirira hau niki ni tondu kuri andu maria kanyamu yes kuri irafu icio irafu-ini thiaga ukona mundu ni athie ukona muborithi ni athie ni anengerwo ngiri ni akira no horo cifu ni athie ni maito muthi aingiona meguthi maita makimenyiwagira ku makiinukaga nayo I remember kwi case yarehetwo haha TV-ini itura-ini ria Gatei anake makiiturura makiugaga njohi ni maninire fiu sure ni maninirwo fiu
ona matingihota gwika ona kuhikania matingihota matine maremetwo mundu yakinyite miaka ya kuhikania no ni aremetwo aha ukona mundu cio ngina ni emenire kindu kia mbere akeuria riu ona ndaga kumenywa ri ndire na wira mundu cio desperate ni rafatara uteithio desperate no teithio but that help is not coming. I remember like I have a friend tuasamanire nake ndeke ndimwite murata akanjira we ni endiragiria muno kuma njohi-ini icio ni ekite uhoro wa hospitality no akageria kuma ku karemo wageria I had ni kwe ino station ya Inoro kwe ataramu aya anakada aya rehab rehab yes kwe muda muhurire thimu ngimwira that case na nge refer mwana kiosho kwe rehabilitation yes muciari ona uhoro wa mbia icio cia rehab agagitianiria maundu rehab is very expensive true rucio mwana kia kimena and many others nimeriragiria kuma ku no makaga mundu wa kumanyitirira tungiona tungikorona to come up with the way that uria tukuhota kunyitirira mbeu njithiaya mahote ku reform kuma ukombo-ini uria wa njohi na mau mahali ali matigoke kugegiara acha metigacoke kaundu masalirio kaundu like me ndakwira taru okay tigane ino ya internet online internet, niyo indeithitie itagirio indeithitie I think ni grass struggle sure tondu ni ndirahota gwika maundu makwa ma campaign mundu uri angiuma haria njohi-ini na korwo serious ni ahota ku reform mwanake ucio tondu smartphone menayo tuo no gufundithio tu it take just one day training ya one day akahota kwambia thukumira alafu mu ciari ona mwanake ucio ni serious ndekwaga kumuheka capital kanini hau ni horo wa nigetha mwanake wake ucio at least na mwiritu ucio eke atia ateithike he kaundu wa gweta ndaigua ni kandura ati we witambe unjithi ni wanyitirite mire yaku kuona mundu ithina-ini wa ureu wa njohi ukimuru connect na kuria angiteithikira no ni undu wa wagi wa mbeca mundu ucio ndateithikire hau no thirikari ibati gukira agikorwo ni moi rehabilitation centers thirikari de nacio cie in private hands niki kigiritie thirikari yambiririe rehabilitation ciayo tondu andu ni ingi muno morire njohi-ini tutikuga ati cia hingurwo nyingi ni kwen encourage andu manyue already ni manyuete so thirikari ni ibati hau hena gap gap nene nene muno Liz hena mutungatiri wakwa na murata wakwa wetagwo Reverend Kariuki ni wa kanitha wa Exodus na hena mutungatiri witwa Anglican wi hau na ni drona makigeria you see andu makinyete handu ni makora mutungatiri ayaga story wakanjira Liz ni ndirenda uke mwe araruta wira wa kumari na kumahoera akanjira atiriri Liz ona ni ngatungana nao muthenya ona actually rucio ndeci ni ratungana nao muthenya wa rucio ari no Saturday ingi yani ukona muhunjia ri agerithie uria angihota ni moka maririo muthi na mahoyagirwo makarira kiundu kiu ni kidaimono tondu ni makiguaga makarira agacoka akarigwa atiriri ni ndi muhunjia ri I have done my part ndamacokaniriria no kuma haha ri ngomatwara ku because murefi ono ngimuteithia na ni kumuteithia na mahoya hena ga process kangi atikagwo ka withdraw na withdraw yo ri ni njega muno mundu e rehab he mutumia wi haria haitu God atwarite mwana wake ona mutwarite o kumuranga haria maragwa ni kuri rehab but it's a private one ajiraga atiriri mweri ri ndukwaga kuhuthira ngiri ciaku 60 yes na ungikorwo muciari waku ndari kindu angihota kwiyunganiria kindu ta kiu ni kuga atiriri ciana ici ri ni cianyarirwo na ciaka atia by the way the topic iria yagirwo gukorwo iguru tha ici ni topic yo ya uria tungiteithia andu aitu kigongona kiu kia njohi kiambe kiguithio thi na number 2 kwamba kumeheria na tumenye mekugitirwo atia ni thirikari SHA igiuka ri kweragwo atia SHA iroka na ni kumateithia nginya uhoro wa rehabilitation no gutire
undu ono mwe thaa ici ungiuga ati SHA inyitite mundu ikamutwara ki rehab na ngwiciria kihonia kiria kinene ni kiu kia andu a njohi ni korwo ndorio Liz na ngorwo ndi no hoti na ngorwo thirikari-ini ingĩra twambe tuhinge iganda. Number 2 aya tondu me muoyo matikuite ri tukumeka atia. Number 3 andu aya maheirwo hinya no hoti ucio wa kurehe njohi ona amwe ni waigwa ni kwirugira marerugira amwe ni urona maraciruga na mitugo mioru muno koguo kuri na maundu maingi muno marahanika ona tiga iria irugeirwo iganda-ini ona hau within kirabu-ini kiao mena chemical maratukania makenderia na kiaitu mageciria ni njohi marenderio koguo ni ugwati munene na actually andu marona cancer ni ugwati na nima nindiretikania ni ugwati no uhoro wa njohi ino ikuo ni ugwati munene muno makiria tondu no kunina uranina koguo ningienda kuga twikira tungihota gwika tukwariria na kiaitu no kwina more than talking to them thirikari ni ingirire thirikari ina itemi nene muno ndio tugi horo tondu tuthiu tugite horo mathaa maitu mathirire tu macohi riu ni njuge ndacokia ngatho muno Jeff ona kunyitanira thaingi njiraga andu gutire show njega ta show iria murathikaniriria gutire show njega tondu ona ni mwahotire kurekodaga rucio andu magakara magurete ndirathikiriria uria mugire ona akumethikiriria rucini na ni kindu kirathi gikencourageaga andu ko twacokia ngatho ni gutwita uhoro wa mbeu njithi uhoro wa airetu aya nini kurugama uhoro ucio na gukemea uhoro wa njohi na ni njuge Liz ni gwendithiria andu aitu a Murang'a wega andu aitu a Kenya wega muthikiriria witu na njuge ihoya riakwa no riu ndirahoya Ngai agitugitire agitire ciana citu na 2027 mwathani atukinyaniria mwathani atuhe matuku mau ni ndirahoya wira wa maitu wa county na Liz ndirauga tucokie riru wa Murang'a na tugicokia riru wa Murang'a amongst maundu maria ni mangikorwo me agenda yakwa na itagwa atia manifesto-ini yakwa ni uhoro wa njohi ugakorwo ndwikite mugambo wao kuria bunge na korwo no gukigia na kihonia before no ngene muno the better tugakorwo tugika undu ungi koguo muikari wa Murang'a ndirahoya kura yaku na thikiriria itu thank you so much ndona Reverend Kariuki uma mitandao-ini kuria gacoco ni ndacokia ngatho Reverend Evans ni twacokia ngatho aya ma sacrifice agututhikiriria mugo wa bidani ajira ndangikoma kira ni mundu waku muno thiga koguo ni tukuga mundu wothe ona arata kwa andu a family itu andu othe ni ndi maitu na ciana ciothe ni ciakwa ndamwendithiria mugie no tuko mwega na kirathimo kia Ngai asante sana rucio wiko rucio gakorwo kuria Maragwa hena mutumia urendagia ngurwe kuria Maragwa wa kanitha wa Pefa na ni mutumia mwega murio ahikanitie kuria gwitu gacoco koguo niwe ngathie kuhurukia na Friday heane macakaya makwa kuri neighbor wakwa immediate neighbor twakanitio ni ruwi muiretu wetagwo Win wa Ngui wa Bio uria mothomaga nake uria twathomaga nake agathikwo nake muthenya wa Friday na pastor na ni bishop wa kanitha wa Deliverance uria ni John uramuonire uria wa Kangema Bishop Evans na family yanyu na andu anyu othe na aria angi othe makwireirwo ni hinda ndona toigwa ata hindi ya covid kurakuo muno ni ona urathi mathiko kaigwa nginya ndungenda kwira mundu ni uthire mathiko inyuothe muhutitio na aria mathikite na aria mena maundu mara ombolezwo nimo ndahoya Ngai amuhe thayo na kumiriria na kuheo tha cia Ngai asante good karo tugi horo njokie ngatho ni ndo akanya kaka tu mathako na bado njokerie mheshimiwa Liz Gachagua our county MP na maria monde marabota kunyitirira mamukire ngatho ciakwa muno na mathina mbere komenta mangi undu sunge no gucokiria muthikiria witu ngatho ni undu wa maria bando na maro mtandao ni ndona ona muciari wakwa aroko mtandao ni auga that's my girl ni macokiria ngatho mena Mwangi wa Thepa igwa Brian wa Kia Mutugu mama Dennis na my grandfather etagwa